Wona uma guku karitu ri wona uma guku ri utigirire ati kindu gitagwo thigara ndugekate kindu gitagwo njiri ndugekate kindu gitagwo bangi ndugekate kindu gitagwo muguka ndugekate kindu gitagwo njohi icio ti ndungikate ungihuthira te mutumia wina mwana asa ndi nake no uria mwaikananageria mundu Faica ni Faica urakwira ndamenya mundu ndacukaga mwana wao kumwariria ndeto njuru kwaria maundu make moru ageni meha ageni no kamona guku hingo ciothe maundu matari mega menye ndakamuhe ati ngegetha mutikangue Faica murekanie nake itiguo ni riu niwe tuthikiriirie riu ariria andu riu njethi gukiamba gukura gukiherera marima hanini arahare oru marima riki mwega rĩtwa rĩakwa njĩtagwo Jimmy Kagoni kuma gũkũ kwa Promito. Ngwenda gũkũria atĩrĩ, nĩkĩ kĩgiragia ũkorwo wakĩte gwaku na nĩwagũrire mũgũnda? Nĩkĩ gĩgirĩtie ũgĩe nyũmba yaku ya gũikara ona kana nyũmba yaku ya gũkomborithia? Gũkũ kwa Promito tũkwĩraga tũgũteithagĩrĩria gwaka ũtarĩ na mbeca ciothe, ũtigwo ũgĩtũrĩhaga o pore pore. Tũkwĩraga wethe o 30% kana ona 40 gũthiĩ na igũrũ, icio ingĩ nĩ ithuĩ tũgũkombithie na tũcoke tũgwakĩre nyũmba yaku. Kwa ngerekano, tariu nyumba ino urona haha mwena wa Ruiru mwena wa Mebley, mwene riria atuiguire na akigua uria twikaga agĩũka agĩtuonia mũgũnda wake agĩtwĩra nĩ arenda nyũmba iria twĩtaga duplex. Wĩna nja urona tarĩ nyũmba ĩmwe, no waingĩra thĩinĩ nĩ ũgũkora nĩ nyũmba igĩrĩ citiganĩte na ciraingĩrĩrwo kũndũ ngũrani, tondũ nĩ endaga nyũmba ĩmwe angĩhũthagĩra na gũkomborithia rĩrĩa atarĩ gũkũ, nake yake ya gũikaraga rĩrĩa oka gũkũ, ũguo akamũthũkũmagĩra ĩrĩ o compound-inĩ ĩyo. Nyũmba ĩyo agĩũka agĩtwĩra meciria make, tũkĩmũcorera tondũ nĩ tũkoragwo na architect aitũ a gũcora, tũkĩmũcorera na rĩu nĩ tũrĩkĩtie na mũciĩ wake ũhana ta ũũ. Rĩu tũtigĩtio gwĩka ka landscaping kanini o gũkũ nja nĩgetha tũmũnengererie mũciĩ wake ambĩrĩrie kũũhũthĩra. Ũguo nĩguo tũrakora tũngĩka na mũgũnda waku kana kĩea gĩaku ũngĩtũnengera kũringana na kĩrĩa ũtanyaga we gwaka, we wethe 30% na no wambĩrĩrie gũsave oro kahora 30% ĩyo ũcokanĩrĩrie na ithuĩ tũcoke tũgwakĩre nyũmba ĩyo ĩngĩ, ũtigwo ũgĩtũrĩha tũkũhe nginyagia kahinda-inĩ ka mĩaka 7 kana mĩaka 5 o ũrĩa tũngĩiguanĩra kũringana na thogora wa nyũmba yaku. Kana no ũhane mũndũ ũyũ nake nĩ customer witũ, akoragwo nja wa bũrũri na akoragwo kũrĩa mwena wa Europe, na twendaga kumwakĩra gũkũ mũciĩ gwake nyũmba ĩno ya 4 bedroom mwena wa Nanyuki. Agĩũka agĩcagũra nyũmba ĩmwe itũ iria tũkoragwo tũcorete gũkũ, tũkĩmũhe nyũmba ĩyo. Rĩu nĩ tũmwakĩire mũciĩ ũcio na tũgathiĩ tũkũrĩkĩrĩirie, na rĩu nĩ tũgũkorwo tũkĩmũnengereria nyũmba ĩno. No gwethe njĩra 30% aitwĩra twake nyũmba ya mbere tondũ nĩ akwenda gwaka ingĩ nyingĩ cia gũkomborithia ona ingĩ cia kwendia tondũ kwao nĩ very prime iria ingĩmũteithĩrĩria ũguo. Nake ũyũ kĩaga-inĩ gĩake mwena wa Naivasha gĩatũraga gĩthakagĩrwo nĩ ciana, ng'ombe ikĩrĩithagĩrio ikĩhĩtũkagĩra hau hake, no rĩu nĩ tũrĩkĩtie gũconvert kĩaga gĩkĩ tũgagĩtua mũciĩ wa 4 bedroom pitch roof. Ĩno tũrĩkĩrĩirie rĩu mũciĩ wake wĩ ready wa kũhũthĩra. O nake ũkĩria agĩũka agĩtũnengera agĩtwĩra kĩaga gĩkĩ nĩkĩo gĩkĩ, agĩtuonia agĩcagũra mũcoro witũ tũkĩmuonia kĩrĩa tũkũmwakĩra, na rĩu nĩ tũrĩkĩtie kũmwakĩra na tũmũnengerete na arĩ na mĩaka igana ũna ya gũthiĩ na mbere agĩtũrĩhaga arĩ na mũciĩ wake. Kana nyũmba ĩno ĩ mwena wa Kitengera, nayo ĩno tũrambĩrĩirie last year o ta ici ingĩ, na rĩu nĩ tũrĩkĩtie gwaka mũciĩ na nĩ tũgũkorwo tũkĩũneana. Nĩ wa 5 bedroom na nĩ ũkuona ũrĩa ũrĩ mũnene. Agĩũka agĩcagũra, nĩwe wendaga warĩ na meciria ma kĩrĩa endaga, ũguo na ithuĩ tũgĩcora magĩikara na architect witũ ĩgĩcorwo nginyagia nyũmba ĩkĩingĩrana. Agĩetha 30% ĩrĩa acevaga o kahora rĩrĩa aiganĩire agĩtwĩra rĩu ambĩrĩriai gwaka. Tũkĩambĩrĩria gwaka tũkĩmũkombithia mbeca icio ingĩ, na rĩu mũciĩ naguo nĩ ũrĩkĩtie kũrĩkĩrĩra. Haha
na nĩ njũĩ ndanakuonia maita maingĩ haha tũrĩte hatetwo mahuti kĩarĩ kĩara na wanaigua nginyagia mwene akiuga hihi kũrĩ video-inĩ citũ. Rĩu haha nĩ tũgũtuĩte compound ya mũciĩ na tũgathondeka mũciĩ wa kwĩrorerwo ũrathiĩ andũ makĩhĩtũkagĩra makĩroragĩra, tondũ rĩu mwene nĩ tũmwakĩire mũciĩ wa 4 bedroom pitch roof mwena ũyũ wa Kahawa Sukari. Rĩu mũciĩ ũyũ naguo nĩ tũgũkorwo tũkĩũneana, mwene ndekũbatara gũkombora rĩngĩ kana gwethagĩrĩra gwa gũkoma rĩrĩa okĩte gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya, tondũ rĩu ena mũciĩ wa kwĩrorerwo ũrĩ haha. Ũguo nĩguo tũrakwĩra ũngĩka. Tũrenda tũhũrĩre thimũ 0729506506 0729506506 kana ũtwandĩkĩre email we wendete kwandĩka email info@promitoltd.com. Ũtwĩre ndĩna mũciĩ na ĩno nĩyo nyũmba ĩrĩa ndĩrenda gwakĩrwo, ũtuonie nyũmba ĩyo kana ũcagũre imwe citũ na ithuĩ tũgũteithĩrĩria wethe 30%, na no ũhingũre account wambagĩrĩrie gũsave o kahora tũcokanĩrĩrie 30%. Ciaigana ũtwĩre twambĩrĩrie gwaka, tũcoke tũkũhe mĩaka igana ũna ũrĩhage o pole ũgĩe gwaku, ĩ nyũmba ya gũkomborithia kana yaku ya gũikara ta ũrĩa ya wona. Tuhurire thimo ũmũthĩ nigetha tũtituĩke a gũteithania. Ndakugeithia mũrori wakwa njoke kunyita ũgeni thĩinĩ wa tabarĩra ya mũthenya ũmũthĩ. Nĩ mwĩhoko wakwa nĩ tũramba gũkorwo kĩgacĩra thĩinĩ wa maũndũ marĩa mothe ũkoretwo ũgĩka na kũndũ kũrĩa guothe ũkoretwo ũgĩthiĩ maũndũ maku makoretwo makĩagĩrĩra. Nĩ njĩtagwo Ngũgĩ wa Karanja MC mũmbui wa mbarĩ ya Marigũ, ũratamũkĩre mwĩko ĩmwe kuma Smek Rehabilitation Center gũkũ mwena wa Mũrang'a. Nĩkuo tũkire mũthenya ũmũthĩ twĩna CEO wa Promito na tũkamũcokeria ngatho cia mwanya mũno tondũ wa gwĩtĩkĩra gũthiĩ na mbere na gũ-subscribe, tondũ wa gwĩtĩkĩra gũthiĩ na mbere na gũ-share, tondũ wa gwĩtĩkĩra gũthiĩ na mbere na kũ-like. Nĩ tũcokagia ngatho cia mwanya mũno tondũ wa wendo waku. Tuoka imwe kwa imwe gũkũ nĩgetha tũkorwo tũkĩnyitana thĩinĩ wa tabarĩra ya mũthenya ũmũthĩ. Mũnene nĩ aingĩra Rekereria. Gake kari thiti ringi. Nĩ twatũngana mũnene kĩanengerwo marĩthiti. Ngwĩciria nĩ mairio iria arĩte. Karauga atĩrĩrĩ. Oh, Sky Nova, give your business card, Kiambu, Fever Driver 2022. Sky, iyo reto Sky nĩ ndũĩ karitũ. Sky ni anga driving. Tamunengere athome. Thoma rĩ we. Oh, the drone. Andĩkĩtwo atĩa? Ũrĩa ugĩte. Haha. Driving school. Driving. Tathomaga rũgongo. Yes, driving ni driving. Haha, tathoma. Thoma itiwa waneyo. Driving. Reke ngũthomere ũrĩa handĩkĩtwo. Herĩtwo atĩrĩ, hi, I'm interested in Promito. Promito. Ũguo nĩ kuuga atĩa? Mũndũ ũcio ũroiga atĩa? Promito nĩ maranĩria na Promito. Maranĩria kĩ? Na Promito. Haya, agacoka kandĩka atĩrĩrĩ, Sky Nova Computers opposite Kajoya Mosque. Mosque. Ni. Ũguo nĩ kuuga atĩa? Ndiũĩ nĩ kuuga atĩa. Geria ũrecienda iga atĩa? Tamĩcokera rĩngĩ. Iga Sky Nova Computers opposite Kajoya Mosque. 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 Tiyo ĩno. Mosque nĩ ndũĩ? Di mosque ndiyo nĩkĩ? Nĩ mũthigiti. Nĩ mũthigiti. Nĩ mũthigiti. Mũthigiti. Mũthigiti wa kĩ? Ndiyo wa kĩ? Thank you. Tuoke mwako mũkũ na Smek Rehabilitation Center. Na twĩna CEO wa Promito thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ. CEO ndũkĩrĩ kuo wega? O wega mũno. Nĩ tũka kũgeithia nja. Nĩ ndarĩa cai tũwa cai. Wewe heke ndiũke. Ategerete. Wari gũthi kwa cai. Nĩ kũreke nyua cai. Wewe kuya cai. Thiĩ ũyũ nawe. Thiĩ ũkĩra na George. Arenda gwakĩrwo nĩ Promito. Ithaa rĩa cai rĩtiagĩkinya arakeko ona mariganĩrwo nĩ ithuĩ. Mariganĩrwo mena ageni. Kĩu nĩ yathira. Rĩu nĩmegũka tondũ cai ũcio matiĩhũra rĩ. Nĩguo gũthiaga ni. Ũguo rĩu wĩragwo nĩ ta andũ ahonoku maikarĩte ũguo macoka makora njohi ĩgĩtarĩrwo mwena ũrĩa ũngĩ, rĩu maima gũkũ kanitha-inĩ makareke twambe tũmĩnyue Jesũ nĩ tũũka.
Broti bwe ndaikaraga ri Eh. nĩ harĩ na ũrĩa andũ rĩu broti ici cikoragwo ciĩtwo nyũmba rĩu ti nyũmba iria atĩ nene mũno nĩ nyũmba family iria cireyũkĩrĩria cikaraga so rĩu kũu rĩ nĩ family ciaikaraga ũguo na ndagĩkomborete kũu ndiakĩrĩ na family no hena mũrĩu warĩ kũu warĩ na ngoma mũrĩu ũcio wĩ na ngoma rĩ intention yake ndiũka yarĩ gwĩka atĩa rĩu okorwo tu kwe mũrĩu thaa kenda rĩ andũ othe nĩ makomire makomire rĩ akahetũkĩra ta rĩu haku hau kĩrĩa hau haku mũrango-inĩ akũria Kagoni mũtiganie na Njeri kũrĩa Nairobi ndio gwĩtarora mũtumia kana enda kũhũrithania na ũrĩa na mbere ĩngĩ rĩ akaiga atĩrĩrĩ Kagoni mũtumia wa Njeri rĩke mũgwĩkaga nake Ani mũrĩu agatiga kũu kwambia kũrwo agathiĩ kwa Njeri akaiga atĩrĩrĩ we mũtumia wa Njeri ndĩrera mũtumia wa Kagoni muma na Kagoni rũciinĩ rũngĩ oka kũũria atĩrĩrĩ nĩkĩ ũroigaga Kanya niĩ ndiugĩte ũndũ niĩ akaiga atĩ ndaugĩte ũndũ rĩu nĩkĩ andũ marũe rĩu menya atiga agwakanĩria rĩu ũngĩgatarĩria rĩu mũtumia waku mũtarĩrie mũndũ ũcio nĩ mũrĩu mũiguithanie na kĩ ũguo ũgakĩa Ũratuĩka nĩwe mũrĩu ndĩraigua Njiri rĩngĩ wagĩte toro mũgima ũthiĩte gwa Prombito ũikarire gĩtĩ gĩa CEO nĩ gwaku nĩkĩ ũtarakoma nĩ Joeli Rĩothe ndĩkĩaga andũ ngũrani no nginya rĩu ũkĩhote gũikarania na andũ character ngũrani na nayo nĩ njĩra ĩmwe to nginya ũgatrust information yoro yothe waigua handũ no andũ aingĩ mũno ũigua rĩngĩ ona ũkĩ andũ matuonaga ũguo matatwendete o ũguo tu matatwendete oro ũguo ona kwĩna mũndũ rĩngĩ we ndũrĩga niĩ nĩ njĩra client ũmwe rĩga kũhũrĩra akanjĩra atĩrĩrĩ akanjĩra ndĩrakũhũrĩra thimũ tondũ Prombito hena nyũmba marakara nĩ kũgwa ĩragwa yari mũndũ ĩra hakiri njega rĩu fortunate rĩrĩ nyũmba ĩyo araiga ĩragwa nĩkuo ndatinda ti andũ othe matwendete ũrawona twĩ haha ũguo ti andũ othe matwendete niĩ atĩ nyũmba ĩyo mahana Joeli andũ aingĩ mahana Joeli augaga nĩ wanjĩrire atĩa kwĩra nyũmba ĩyo na ndamĩrora ona mainjinia makwa ndĩratũmĩte mainjinia wake na hĩndĩ ĩyo ngarĩ kũ hĩndĩ ĩyo bũrũri wa I think it is Dubai bũrũri wa Dubai eke ngwĩre tondũ ndamenya nĩ rĩkwa by the way is one of the best houses nĩ tũmĩte nginyagia andũ aingĩ nao moe nyũmba mũno mwene by the way arĩ gũkũ kũhandĩrwo ona maybe tondũ nĩ tũgũikĩria kari mbica icio rĩ wonie mwĩroreri nyũmba ĩrĩa ĩragwo nĩ atĩ ona mainjinia moka mambe access bora yo ndĩngĩthiĩ kũndũ atĩ angĩtindĩkwo ũguo no igwe ngĩmũria atĩrĩrĩ ndĩramenya ũrĩa ũroiga ngĩigua mũndũ ũcio nĩ malicious na werĩgĩte Kenya mĩaka hĩndĩ aracoka akandindĩka nĩgetha njigue ndĩngite akiuga atĩrĩrĩ we ngũgĩ nĩwe watũreheire Prombito people are so malicious andũ nĩ malicious mũno gũtiagaga andũ malicious from nowhere ndũngĩendwo nĩ andũ othe na wĩtĩkagĩre ũguo thĩno ĩkĩrĩ na andũ bilioni 7 bilioni 7 piũ no kwaga mũndũ ũmwe ndũngĩendwo nĩ andũ bilioni 7 tarĩ hena ndikwenda tondũ ũcio no titũ nawe rĩ mũthuri ũmwe rĩ aragie tuge for example aragie ndeto cia Kagoni na tũrahe mũndũ gwĩtwo Jose Mũndũ rĩu rĩ ngamwĩra atĩrĩrĩ Kagoni nyũmba icio maraka itakĩrĩ njega mũno akĩrĩ kũgwa ciragwa nawe rĩu we nĩwe tũraria nawe nĩ tũraria ndeto cia Kagoni rĩtiri ndagĩkũhe ndeto cia Kagoni ũkanjũria atĩrĩrĩ nyũmba icio baraka kũ na ũgakĩndarĩria ngagũtarĩria ũkanjũria atĩrĩrĩ na Kagoni ũcio rĩ nĩ ũmũĩ akaiga atĩ ĩrĩ ndĩmũĩ ona angĩũka haha no ngwĩre nĩwe ũrĩkũ
Mundu akihara ndeto akihara kibura atiriri kagondu ucio urari uhoro wake ri nithie people have stories ati akwaje ati odangiuka o no ngwire ndewe uriku akorota uri ariwe stories ni ikoragwo cie njingi wekire uguo hindi mwe riu this is a real story a real story ya ndeto toyo iria ciragwo undu toy tigana naguo tondu he mundu mwe yandikire nie ni nyendete guthoma rimwe mabuku muno tondu ni mboroaga ni nyonaga mena undu kanyamu karia arakinyua nako ndona karia aranyua nako ona riu ni akanyita gatekuinaina karugiri ona gaka no kangi aya ono uyu nake no arenda gwakirwo na heo kandi ta muri ria karoiga karauga atia ndio ni kiahadi Ngiaka gutaura ndida ukagirwa nini no guthoma muno ndihotaga ya kauga riu we ndohota guthoma no hote kwandika maritwa maku ritwa ritwa ni hotaga what is your name what is your name kuni ko joria ritwa riakwa nitagwo Joseph Konyo. Where do you come from? Where do you come from? Where do you come from? Kuni ko joria te ni ko joria yani kura jikaraga kwira ni ro gukumatura wewe where do you come from? What is the name of your brother? Jikarete atia niko jikarete iyo ndio Egypt. What is the name of your brother? What is your name, your brother? Rajoria ritoria brother yakwa negi what is the name your brother utajoria ritoria brother ndukiuge ni riko akimone Julius Kalito haya sio gũkũ kibo ikaraga rĩu rĩ is a real story. Is a real story. Rĩu rĩ this is what happened. Utoĩ karũgano rĩmwe rĩ utoĩ ũndũ wothe rĩ ndũkanahiũhe kwaria tono ko waheo wahata gutuka very embarrassed. Gĩkũyũ-inĩ kiuga ndũkanandeto ũtaruĩire. Exactly. Wagĩa the other version yo maũndũ maya mangĩ mothe rĩ ni uri hahuka muno uriguo ni ati ungio kwagirwo no uko kimenya. Number 1 mundu gwitwo ndige kumugweta ritwa my best friend miaka-inĩ na hau kaberabere ri mwanake twari ndugu muno ri etagwo Gilbert ni apacire aigwa mugwete Gilbert le twari ndugu muno ona ni twambitie uri andu marikiriria cukuru college na kimambagiria kuiga tu biacara hamwe twari nake kaundu twekaga nake riu Gilbert le tuhanaine ona rimwe nduramenya no wona wona Gilbert ukona tari Jimmy wona Jimmy ukona tari no kugure murashare to muragikara hamwe ona twikaraga hamwe unfortunately ngoro murashare nguo na indo ingĩ ndio akora ndo batikwendete ari dikire bogi dikire bokegue aroga sagua ndio kaundo joy ndio kaundo joy ndio akweli akija ndo ndiuga leo Gilbert le ni muhwaini umwe ri ni apacile mundu tauma no do na anything ndakura horo wa my best friend hwaini umwe ri ni agipass anyitirwo ni blood clot tutekumenya ni blood clot ni amunyita na blood clot no itumaga oxygen na thakame riu ndungithie mbende uguo ni mundu ndagika tuma nake in the next 10 minutes turerwo ni agwa in the next 30 minutes mundu cio ndariho tondu ngucie nayo thibitari ni akoriwe a bit slow diagnose ni kikiratuma mundu cio akora naguo uguo tutekumenya aikorwo riu riera ni riekate ni riathia mundu gwitwo Gilbert ni apacire ni hindi no twatigwo nake aumagaria murata witu atutiga I try to guess
For the sake of the etagwatia tutiga defamation keto protect retwa na twakire wanake anini urathi rabero facts are disturbing kebubagaria twari wanake anini ona ni ndikire mukuru Digivera kwa andu aria akuru riu aumagaria a friend of ours na ni ndatigo ngihinga wira nigetha oka no kuinuka tukuinuka ndagika itakinyite 5-10 ri ngihurirwo thimu ngirwo toka haha na ihenya muno ngigithie ngikora my friend ni agwa riu na kuguru kumwe ndarahota nginyagia kurugama we no amukorereire ni kugucio kuragucio ona no ni na andu angiru tukumwoya na tukamuguthukia nginyagia thibitari ndiakiri hanene tukimutwara nginyagia thibitari twamutwara thibitari ri turona tari thina wa kuguru no tutiramenya niho blood clot ihanikiire nikio riu kuni ku haria hinya wothe wikite ate urire ni twathie na ki ni atwikira unconscious na ki no ngai wake areta karugano kau gothe ri ndagika 30 ri mwanake witu ndariho in fact twatwikire distracted hanini tondu he mundu wokire nake twi hau casualty tugithondekithia witu ri he mundu wokire nake atemetwo mara mothe marinja mohetwo na shuka makundikiirwo mwena uyu na mwena uyu mara mothe mohetwo na shuka okoguo ri tunyitite witu kamwira drip cia ekiritwo ri uyu ndagioka riu ningi ndikire emergency ingi ona turora ni korani uyu no akorwo muwe mundu to uyu ito mara mothe meja macuhite na shuka tukirwo ehe makurwaga ni undu wa migunda na murwa nyina matemangana riu ngwiciria murwa nyina mutemanda marwa mothe mauma riu mohetwo manyitirirwo uguo ni matigagwe riu ithuĩ nĩ twĩtwĩkire carried away riu twĩroreirio rĩkũ ũyũ witũ rĩ nake tũmũnyitĩrĩirio ro haha no drip arakĩgio pole pole wagĩcitoragũra kamũira angĩinĩte consciousness ndagĩka itanathira 30 rĩ ndagĩtarĩ agĩtwĩra ta mũige thĩ kidogo tũkĩmũiga haha gĩtanda-inĩ nĩgetha ahote gũkĩmũrora agĩtwĩra na no nyende mumenja kidogo agicoka gutwita ringi ri aturia kai mwanake wanyu arari na history hana atia riu no igwa ni ambiriria kwaria na past tukimenya mwanake witu ni arekirie atia ni ahurukire riu haria twarutagira wira riu uhoro ucio no akithire muno town muno anake aria ngakuri anake aria ri he mwanake wahuruka uyu Gilbert ari na brother yake nake mahanaine muno makiria mutumia umwe na ni murata witu muno ri na ni atu supportaga muno nginyagia hau biacara-inĩ ri ni igwire tondu horo no ahurunjikire anake aria area haria ri hari mwanake urapasire mutumia ucio ri riria onire brother ya Gilbert ri wenda amenyire ucio ni brother ya Gilbert akimenya ucio ni Gilbert uguo ikimenya anake aria ri mareragwo ucio itonete niwe mukuo nikagodi ndaro akimenya ni uriku no horo gigikinya hau ithu to tutiamenyete blood clot ni tugire no wega twike postmortem tumenye ne kikiani na mwanake witu ningi gutikagia mungi witu rigia thina ucio no ngiogie thina ucio tutekumenya ni kigiraturia riu muthenya wa postmortem ri mutumia uyu arutaga na kanju ni riria kanju cia manager nginyagia mortuaries na ki arutaga na kanju uguo ni okire mortuary routine yake ya wira gwiciria okaga itha gwika kurora corrections cia muthenya ucio kana ki maundu ma muthemba ucio okari nie ni nginyire mortuary muthenya ure turekirwo postmortem na njetereire brother ya Gilbert nake okay na riu njikarite handu kahiga-ini mortuary ni weria njikarire kahiga haha ndinyika njetereire brother ya Gilbert nake athi kugira ndagitari pathologist tondu pathologist ni akinyire tauni-ini ino aumitio Kenyatta thibitari ni akinyire riu nigetha amu direct na ha mortuary-ini ni ha uguo ndinyiki atia wiki njaya mortuary uikarire higa mutumia riria akionire ri na ni akio no urakuire
no athandire rubu na riu ni amwona ikareire kahiga-ini ya mochari akaiga atirĩ mwĩrĩ ũkire guota riũa na niĩ rĩ ndugatarũre na niĩ rĩ ndamũrora ndĩrĩ ndĩkũmũgeithia ĩtwo nĩ mũndũ ũngĩ na gũtikĩrĩ mũndũ ũngĩ twĩ nake gũkũ nja mocarĩ-inĩ rĩu no ithuĩ erĩ nake guoya ũrĩa arĩ naguo akona tarĩ maũndũ ti taguo nĩ atĩa nĩ ta kĩũndũ gĩkũdiscoverĩka karĩ atĩa rĩu we nĩ hakĩgeire kadrama kanini nĩ acokirie akĩũmĩrĩria tondũ no gwokire andũ angĩ agĩũka nginyagia harĩa ndarĩ rĩu akĩenda kũmenya nĩkĩ tũreka umĩte mocarĩ nĩkĩ thĩinĩ umire mocarĩ kũrĩa nĩkĩ andũ wokaga tuota riũa gũikara kũrĩa kũrahe gũikara kũrĩa andũ arĩa angĩ nĩkĩ ngĩmwĩra atĩrĩrĩ ngĩmũra njũkĩte tondũ my friend nĩ arapacire kĩnjũria yo friend ũrĩkũ ngĩmwĩra mwanake ũrĩa tũrakoragwo nake akĩnjia niĩ reke ngwĩre niĩ ndeto icio nĩ ndĩraciguire na niĩ rĩrĩa ndĩrerirwo atĩ anake arĩa erĩ makoragwo harĩa ũmwe wao nĩ arapacire niĩ nĩ ndĩronirie ũcio ũngĩ na ndona ũcio ũngĩ ndĩramenya mũndũ ũrĩa ũtarĩ ho nu nĩwe na rĩu endaga kuona mocarĩ wĩ gũkũ ũguo no ũkorwo nĩ gũkiuma umĩte arakorwo nĩ njĩrangĩte andũ nĩ erangĩte andũ nĩ erangĩte andũ na magacakaya mũno no nĩ tondũ woguo tondũ ndarĩ na information yothe tondũ nĩrĩo ndamwĩrire atĩrĩrĩ ũcio mwanake ũyũ ũhurũkĩte rĩ nĩ arĩ brother ũngĩ wake mahanaine mũno he mũndũ mahanaine mũno brother ũcio wake na no ũkorwo nĩwe ũrekire ona nĩ aroka haha agĩra pathologist nĩrĩo ngoro yake yahotire rĩu kũhũmũka akĩmenya ndararira kĩimba nĩ bandũ nĩ distributor information ĩrĩa ĩtarĩ yo andũ mahiũhaga kwaria mũno na niĩ nĩ ndekĩrĩire kaũndũ kamwe no nawe nĩ nyonaga nĩ ũrĩ kaũndũ kau waheo karũgano haha rĩ nĩ wega gũthikĩrĩria karĩa kangĩ ũtarĩ ona gaka kagĩa cama atĩa ũkauga tareke tũigue ũyũ ona society ya mũkodemu ndabatiĩ gũthikĩrĩrio ũkauga reke tũigue ũrĩa onake auga ũrĩa wothe akuga karũgano gakagĩa cama gakarĩ kauga nĩ ngwenda tutanathiĩ mũno tareke tũigue ũrĩa ũngĩ tondũ wahota kũheo version ĩrĩa ĩngĩ ũriguo orona nĩ atĩa kũrĩ andũ mahiũhaga mũno gũkondemu tondũ ũiguire story ĩmwe na ũmwe na he mũndũ mũtumia wandĩkĩte karũgano kabuku kamwe augĩte ũguo the danger of a single story maũndũ matarĩ mega bunda nĩ ngũkwĩrĩte maũndũ matarĩ mega ũmenye ndakamũhe nĩgetha mũtikangue Faica mũrekanie nake tiguo matikamwĩtĩkie arauga atĩrĩrĩ ona karũgano kagĩra karĩa rĩ mũtigathikĩrĩrie karĩa tũkĩbatara gwĩkĩria hau ona niĩ nĩndacokire kĩna character ĩmwe ndaningorwo ndĩ nayo nĩ nyonaga niĩ nyendaga gũthikĩrĩria mũndũ wothe aroiga atĩa ena mũthuri ũrĩa gũikara hau ũguo arataragĩria akaiga ũrĩa kanitha nĩ biacara I need to listen kũringana na information ĩrĩa nguona rĩ I'll make judgment from being informed tiga kũdismissaga andũ oro ũguo listen ona Ngai ndarĩ na thĩna nake ta rĩu let me tell you another one niĩ ngwĩciria na nĩ wĩkirega nĩ kũhutia handũ hau rĩ niĩ nĩ njemanagia na ũkaigua reke njigue mwena ũrĩa ũngĩ site ĩmwe tũraka rĩ nekĩrĩo site nene rĩ kũrĩ andũ mandĩkĩtwo angĩ kũu na mandĩkĩtwo marĩa security indo citũ imwe ikĩiywo na nĩkĩo ũiguaga ona tugaga atĩrĩ nĩ njega ũkĩndire na Prometo tondũ ona indo ciaiyo weti mwena waku indo citũ imwe tũkĩrwo he indo ciaiyo tũkenda kũmenya nĩ indo irĩkũ icio iraiyo tũkĩaria na client witũ twatuĩria rĩ piũ ũhoro twatuĩria rĩ tukiona andũ arĩa maraiya rĩ ni andũ aya akĩandĩkĩte we andũ arĩa andĩkĩte gũkũ site-inĩ rĩ nĩo maraiya
client kuringana nake no ria aikarite na anakia yake ndangitikia mama muiye agitwira reke ngwire kwanza ruta mwana kioyo ri uyu ni undu wa gukorana kwihindi ari murwaru na ni tani ngoretwo ngimuthondekithia na kiri ona ndangigeria maundu ta macio we Jimmy urore muno mabundi macio maku no nginya maiko nio maiyite na ni njikite investigation muno ngatwirio uguo riu ri mwanake umwe wake ri uyu ri akigia kironda thecetwo haha uguo handu hanene muno orio niki kiramuthecire ri akiuga ni kugwa aragwire akiuga we ni kugwa aragwire riu mwanake wakwa ikwira ni kugwa aragwire ri na kiri wira-ini ri ni ugwitindanira no kironda kiria ri gitirahona orona hanini ngithie ngitana kia ciothe awira riu aria maratwakira site ini yo na kigiothe ngithie ngimera ni mumenyage nyumite gaturi ni guku mutingeia indo no iga wendie guoya ngimera mumenyage nyumite gaturi mwe gaturi ure koikaine akohe mundu iyete kindu guku maundu ni maya guku kwi mundu ukwonja oje na ndekumenya kiria kiramuria itanathie direction iyo muhe horo uria kwagirire akorwo ti uguo na ukwonja wambiririe kubutha ubuthite wira witu ni uritu muno nginya ndire na maundu no nginya wikuruke level yao tondu riu cuma ni cirwo matirauga no maranyonithia makanyonithia ni anake aria mandikitwo ni client na waya makaigania na aria client manyonia ni aya riu wira no nginya ngikirutwo na nginya ngikimenya ni nguhuthira tactic ngimenye urathi atia ngimera na mundu akubutho wambiririe kumenya ndukumenya kiria ka kwambiriria moko kubutha ka aria ukubutha riu ri ni hindi no kurathi uguo ri ndiramenya mwanake uria wa client ni ndiramenya ati ni athecirwo ni cu ndui client ni yo no ni ndiui ni athecirwo ni cuma na cuma yathecwo ri ni haingirire bacteria infection uguo kironda gitirahona ni gwithegea girethegea uguo kirahana tari kubutha kiria kathe na we ndoka na ndeto na ni ndoka na ndoka na ndeto rodi abeanza kuchange riu ri mwanake ndaiguaga gikuyu uria wa client ndaiguaga gikuyu ni erirwo atiriri mundu uria munene wa andu aya ri ti mundu mwega na ni hari riria arokite guku hende twararirie iko uguo handu hokue ri thiumuherere umwire ni atia anyandikiire ka message ari kunene agiconfess akijania munene ni no nyenda ndekera ndukareke ngue abatigwa story korani atia ikora story ya jau dawe iguire agire jau ndira mahindi riu ri ngimuria muraiyaga nau akinjira turaiyaga na mwanake nake akigweta ungi nake ore maiya nake ucio ndarutaga ku ucio ni mwanake maceragira ku ndarutaga ku itondu ni confess unfortunately maundu na njira cia muihanikite uguo ri nake ucio ri they had lost a baby uguo ri uyu akigia reality ati ni maundu maria mekwira ni gwika atia ha ni nguthirira riu ri ngihurira client client ni mundu twindugo muno turi arata muno na customers witu ngimwira ni ona nita ndamenya nuraire cuma akinjira ni ng'ani akinja ai how
ucio ndangi ngimwira niwe riu na ti kwirwo ni acio angi niwe wanjira we mwenyewe niwe wanjira niwe ciuma ona matiakorirwo macitwara ni anjira nginyagia haria tugucigira haria macihithite tondu ona niyo ya muthecire magicigucia ki na guthecwo gwake ri nikuo gwatumire matigane makiona tondu ngari iria mendaga yuke kuwe ciuma ri ndiakorirwo yakinya ni amakire muno tondu oronake ungionirio ria amudefendaga ni ma ndetikite uyu no akorwo na uru o wothe kana no akorwo ari mukora kana no akorwo ari mukora kana akorwo ari anything ndai handu angiciririe orona hanini uguo riu ri niguo tukugaga atiriri yuma atiriri niwega guthikagiria both side of the story. Listen to the other side of the story utana tuashira listen to the other side of the story tondu wahata guthikiriria tariu we ni nyonaga haha rimwe ni ukana ukaheo ni andu muno rugano kaigua akwira uria agereire maundu maritu no kaigua uria ungi uria accuse ukaigua uria accuse ona ndanona riu urehete miena yeri ukauga tutanarikiriria muno riu katuigwe nakio rugano ria turahetwo ni rugacenjia rugatuika atotally ona mwana mundu abati ona mwana waku uria wiciarire ona mwana uria wiciarire utari uraigwa the other side of the story wagia na facts ciothe ri riu tua judgment uge riu ni ndaigua uria kuhana don't rush to judge tondu you do not know mwena ucio ungi ni atia kurerwo tariu we judgment yako igwo mundu tigathikiririe mundu riu atiriri kuhe maundu moru wi twairwo gutinda ukimuthikiriria ni akuhe maundu mega ta maundu mauriku moru angitwira tutioi ni maria angima na mukiria niki giratuma wicie no atwira maundu matari mega gwiciria ta hindi wengi ndukin tondu hindi wengi aheanite maundu matari mega mukindiganiria ni nikivugaga uguo tondu hindi wengi igite atia augire maundu ati wira ndarutaga ki mawira mukindi na wewe mundu urutaga wira ni mundu ruta taru heaga mahua ma kiroko tene muno riu ri Jimmy Promito buri okuo wega Promito turi okuo wega ona ciuma cianyu ciaio ona ciuma citu ciaio na niyo tugeragia kugitira riu customer taru tumenye imagine ucio kone acio mamwakagira riu ri angeirwo weri wandu ndako riu ona ungikora wengio andu ngitindane ka tondu cost yo imwe na witu na ithu tukigeragia gwikira mechanisms kuria tukuhotana ki giothe nigetha indo icio ituike protected wega ona icio tiagithire no igwo na kwendia guoya no kuraruta wira gwisia ndise guthaka na psychology no ngegio menyo uria gukati tukoretwo twi busy muno tukihandover nyumba ciganona ni nyonete imwe nginyagia ni mukoretwo mukionania iria turaneana uguo gwika handover here and there koretwo tukineana na iria ingi tugikeria twitaga snag list ikoragwo examination ya mwisho tutana kuhandira over tugathii riu urore kana he kindu kingi urona we kiagirwo ni gukorwo gikifixwo here there oro uguo ukauga haha tukoretwo tukirikiriria ugathii interiors ugathii ukarora kitchen kana he andu angi ungienda ha fixwo nigetha tone tugucoka tukuhekeria giria ngitagwo defect liabilities period aiko he kaundu kangi ungiona kara emanate kuma na mwako kangibatara ku fixwo ri nako tuguthondekere riu tukoretwo tukirikiriria from Nanyuki kuri Nanyuki mwana ni ciarata ku muno kuria gugwitwo gukuruiru mwena wa Meble kuria gugwitwo Kamakis tukoretwo tukiruta wira ucio na kungitoria kahari guthii amona ngiti imwe iria tukoretwo twikandova ona imwe mukoretwo mukionania tutirekite official handover riu ni hindi turathi tugikaga handover ni ukuona andu aitu imwe ni nginyagia ni perimeter wall to ni ukumenya tugiaka perimeter wall riu ukamenya riu ni wa occupy nyumba kaundu kamwe karamakiria muno ri ni andu eri kunjuria uguo maragia mwarikiriria na ndirikitie kumuriha mbeca cianyu ri ni mukunjitikiria njikarage nyumba iyo kana huthagire property iyo thii na mbere na kumuriha yamakire muno njuritio ni andu eri itaramenyaga matiroi ati ithu tugwitikagiria uikare gwaku uyo huthagire nginyagia nyumba yaku nigetha mbeca iria urarihaga na kuria ri exactly uturihage ndacio exactly na that is the position uguo bona warikiri ithu tugukunegera nginyagia macabi tondu title niyo tugutigwo nayo ikare irio security kana irio collateral itu kahinda-ini gaitu ka engagement
na uguo niguo gwikoretwo gukihana na uguo niguo tukoretwo tukiruta wira tukoretwo tukirikiria project ciganona riu riria ukuoneka ri ningwenda guguceria imwe cia icio ningwenda guguceria Ruiru ningwenda guguceria Nanyuki ningwenda guguceria Kamakis ningwenda guguceria Syokimau no nyende guguceria kundu ta kuria Banana Kiambu no nyende guguceria kundu kuingi muno ingenda guguceria riria ukuoneka nigetha uthii ukionangaga ni ata tukoretwo tugikanga na ni project iriku turathii tukihandaga over here and there uguo niguo tukoretwo tukihana na niwega twire murori na wina opportunity yaku ya kwigira na gwaku agiko ni gwitikira gutengera gwa Promito hore 0729506506 nigetha ukorwo kiikio mbere maundu maku mothe matuike makorwo makigacira tugacokia ngatho tukire guku kuona njamba ici ambe tugeithio ni no ukigeithia andu haria ndamugeithia inyuothe nie ni ta Muini Mweru na ni ndi guku uguo ni njukire kugeithio ni njamba ici ohorerete guku mwena wa Smek ni na no ndirathii na mbere na kurikava tondu riu guku no wamenya ni gwa gukirikava ndu wa maundu maria ndireka na hau kabere ni thiite na mbere na guthomithio na ngona maundu macio matiragiriire ni marakoretwo makihinyiriria nginya kimuikarire na kimuturire ona afya ya mwiri riu ni ndakimageithio the na baikare mena thayo na mwanake itu ni acenjia na ihenya mwanake ucio ni erikava muno ageitete guoya biu muno aitete guoya biu Muini Mweru tarora ngothi yake uri hana ungimuringithania Muini Mweru agiuka interview iria mwekire ya mbere na Muini Mweru riu we rona hana atia aitete guoya biu nwe twagira umuthi riu Muini Mweru rio kacenjetie gucenjia uraigua guku gutwarithia atia tindwarithitie uru ona ndirathii ngiboraga kuringana na uria turagithii tugikansoragwo na kansorazi aitu tioru mari tutindika oro wega no turakigiagenia na tukakimera na makaribu ndu wake no muragi andu angi maroka no maroka mahana uria we wahanaga maroka gwatangi oga ni gutiga guku tondu ri atia yes riu ni turakimera ona ni maroka makiria moria ndakiri agiuka kiona nginya ona ta kumburi handu magiuka ucio already ni twarite karikania nake riu ucio to ni arora ha riu no atigirwo guku riu ucio njoke handiko ngioho gitikongererwo ndingiongererwo hetwe tandatu mere makuhe thayu mere hinda riaku ni riakinya njoke nyinoke niguo mwana mere give me peace give me please riu ati kwina andu maroka guku makana tari kumburia maroimburitio na tukakimera ni kwa tukakimanyita ugenio na ithu kamera ona nyuma hana gugu ithu twahana goro na nyuma hana kumburio kamera patano kwa tuhiganaite atia oya tuhiganaite atia riu wari kia muthenya umwe bata kamwe thiko naite icio ni thiko nai te patano kwa tuhiganaite ri thiko naite ugathi ukirekagia kabwe riu we ureketi tuhiga tuigana no amani ndona ni ndikete tuhiga ndigitie ta thiko omuthe mweri thatu ndigitie thiko ithano hingie mieri iri ukinyie tuhiga 60 hingie tuhiga 60 riu na tuhiga 55 ugo ndina 55 ni uraigua cenjetie ndio kwa sadi sawa ni urenda mundu mundu twariria atiriri mundu ni ngumwenda no ni uria wari wako mutumia uria waku na ciana ciaku na ningenete tondu he my sister wiriga guka na ni aranjirire ciana riu iria irarikirio home force ya Kiambu eh ona ni marari moke nao ukuona
ukiona baba wao no marona o mabe nyabe nilikabe kidogo nimeuka na hindi ndio ngimeuka koguo ndigitenda rie yakwa yambe era ndimwendete muno na ciana icio no ugacokerwo ni family yaku ngwicie ni tukuorganize mweshimua indo ingi tuguka tuthie tukone moke mamuone na riu ni wewe na wira wake tondu ngina nyumba ya gwicokia family ndakiri leo ni redwo kai iyo wikaraga hana atia riu no amenya kuringana na aria ndakinyete ningi muno mundu no ahengica ikaga anini tondu ona family yakwa no mene ndo kumenya kumerera na kou tao nyumba cia ukora andresirio hoa na muci iro kio hate mwenye ndo wakiriga ndo ndina ngiri na magana mana haha ni gwitia ni getha nengerwo irathio muthi riu undu ucio kana gathi mande acoke thio muthi handu hau kuringana gwitira ruto mutigo kiuga riu ndio gukenda heririe mu handu haki handu hau hagakinja okay haya handu hakija akirorerwo uguo kai yaku ndwetera murori yaku ri hana nigetha menye uri hana yo rate irako riu yako no me kuringana uria ndaikaraga wanikio kwiragwo Abacha is a very stupid man. Somebody talk like a king but can die like a dog. Ate Abacha is a very stupid man. Somebody talk like a king but can die like a dog. No kuingira. You are silly. You are silly. No amenya na yake ni rwero. Nyumba yake ndari. Nyumba yake ndari robiora ndi nyumba bare hebudi. Nyumba ira ya goguo gwekagwa kuguo kwira baribara kira kiuguo. So ne kwenda arorwo wega. Okay. All right. Thank you. Ka we kahoni hana atia? Nije motheru biu. Ngita maundu ati moru ngamuhiga. Nigo kujikaretio wega biu. Ndigite maundu moru ngamuhiga. Mare mongiuka namo. Tuike wa kumaigua. Tareke nguonie kindu. Tarugama. Tahingura jacket. Ni kamwana kana ginyagia nda karutete ginyagia nda. Umwana ke inu kai. Ngai ni akumaga thina. Tareke kari ni ngugikirira mbica ya karitu atano ya kahuni atano guku. You compare the two wikire hau uguo. Tarugama ringi. What is your name? Joseph Ikoli. Where do you come from? Karitio wega. Thank you. Karathi. Ni acenjetie biu muno na riu ona tanoria mundu gwitwore kagai ni athire kuria miako-ini kagai andu bakota bakiuria horo igie kagai ari kuria arutite wira ni aroririria muru wa nyina ni aroria ukauma ri kagai ni aroragia mwamwira ngauma ri twamwira kuma umuthi sawa pesa budo menya dikariga ni ndari na ngina magana mana ngina magana mana o nengerwo ta hindi wengi ndanengerirwo njikare nacio muko mundu ndaikara na kindu giake muko ni how diaretia urubuda ni ti maundu mangituma tugohwo ona inu tabaurie kahuni we uraigwa muru u ni araima umuthi ni uraigwa takinyanire kuma na kinyanire warora ki mahinda maria ikarite muno na kuri rore eragwo ri kare ndikuri yona ni ahituki ni maundu mariku na macenjetie muturire-ini wake mathina magutiga nyamu iria twamukanagia tairiku bangi na thigara wona guo ikarite ni wega ni kunatindikana muturire wake wega ta kuhuthira riu to ni arenda kuma ri no mutari undu ndiramwirire ndimwirite kaigi mwire athina kuria ndakahenio ni gatu kanyiciri kare gaking'o ng'ori aikare otoria aikara ki tutawa ndirehagirwo ni buda ndo ndi wira gwake indwa njirite ni uretehagira tutawa tiga ndaregete tiga ndaregire wira aikare ura aikara ki indwa njirite ni ndawa cia kiuranyua riu gatiriri ni ndawa cia kiuranyua cia ki utakiri murwaru homa buda ntwaritie nake icio ni citu nake kana tiguo ni horo wa tutawa kuo buda ni uri kuheaga ndawa buda ndukira ndawa cia ki kai ura expect ni ukurwara asa ndingirwara
Wagua ngugi kuria ikara guku nigua guthi guika guikara naga gucenjia owa mariboti ringi ma gukumuhe maundu ma mathigara na mukuremwo niwe niguo ni acoka guku ningi ria gatatu no mundu ucio to mutiganiri to nirona ndaracenjia ekwenda kuhurwo kana asa ni gutiganira tiganagirio kero witindike na kuku ndurenda guika maundu maku to thigara icio ndanyiteirwo ti cio ndanyiteirwo ni nditiguo wega no kumutiganire na kundire tindaga kirĩa-inĩ ndiathiĩte kĩrĩa andũ mahenanagia kĩrĩa-inĩ ndiathiĩte ndakinyĩte o gakũrwe rĩu kũu nĩ kũrendwo ndũgathiĩ kũharania indo icio kũndũ ũrĩa ũraikara gũkũ nĩguo gũthiĩ gũikara kĩ gĩcagi ũcenjie kĩ ta mũtumia wĩna mwana aca ndirĩ nake no ũrĩa mwaikenanageria mũndũ Faica nĩ Faica ũrakwĩra nĩ ndamenya mũndũ ndacukaga mwana wao kũmwarĩria ndeto njũru kwaria maũndũ make moru ageni me haha ageni no kwamonaga gũkũ hingo ciothe mũtumia ũcio wĩna mwana na ciana mũtumia wĩna ciana nĩ waku aca ti wakwa nĩ wau ona nĩ na kana kamwe twa maitha nĩ hĩndĩ araheirwo kamũthũngũ aheirwo kamũthũngũ kana kahana mũthũngũ na nĩ waku ti wakwa mwana ũcio nĩ waku nĩ ũrĩa atarenda nyinũke akanjia kũngwetera andũ gũkũ we nĩ ndũgũ mwĩnayo no ndũgũ ũrĩa mũgeithanagia tarĩu ũguo tũgeithanagia na inyuĩ no yaku nĩ warega gũtũmenyithania nake nĩ ndithiĩ ndĩmwĩte aca tigana nake sawa nĩ ũrainũka nĩ ũmwĩrĩte nĩoĩ nĩ ndĩngũmwĩrĩte atĩ mũrarĩkanĩire akakũgĩra twarĩkanĩire ngamũgĩra nĩ ũkamũhikie rĩu anatĩokwa mũhikie ndwanjĩrie mũirĩtu nĩ wakũnjethera na kũrĩa ũtigwanjĩrie ũyũ mwarĩtie nake korwo nĩ mũkĩiguanĩte rĩ korwo nĩ arangenia aca ndarangenia nĩ nyambe nyinũke gwitũ ndakanjohithie gũkũ ningĩ ndigwo nduĩke wa gũtigwo no mena ũyũ ũke ndũgũ nene ũtigwo na nĩ ũru mũno ngoro yaku nĩ mwendete nĩ mwendete kotangĩka nake gũkũ kana mũkiuma nake no mumanie nake kumania atĩa nake mũthiĩ nake mũciĩ tũkomba gũthiĩ nake mũciĩ wake mũtiga wake thĩ ti mũthiĩ nake tũthiĩ nake ĩni ũkamũteithĩrĩria gũtiga kĩrĩa nake ena kana kanini ndangĩhota gũkuĩka tondũ nĩ hĩndĩ aragĩire etagwo wa maitha mũtirĩ gwĩkarera tũgũkarera twagĩkarera atĩa we ndũkuga ũguo tondũ wa rĩrĩ gũkũ no amenye nĩkũ amenye gũkũ nĩkũ nĩ cimeki kũrĩa andũ maikagio koguo rĩu ndũngĩnjĩra njikare kũndũ gũkũ na ihinda rĩakwa nĩ ikinyanĩru rĩaku wagũkũragia kana no mũkue si wagũkũragia no mũkue no mume mũthiĩ nake aca ndangĩtĩkĩra ningĩ ngari ĩrĩa twĩ nayo ĩiganĩte gũkua nguo ciakwa na niĩ na iganĩte gũkua andũ angĩ mũrorongo wa andũ kana tiguo nĩ atuĩka mũrorongo wa andũ njĩtie ngari ĩngĩ nĩgetha mũkuo njĩtie ngari ĩngĩ ũke aca tigana ngari ĩngĩ reke tũkuo nĩyo bunda nĩkĩo ikare gũkũ aya thank you rĩu rĩ Jimmy tũka kũra mũndũ witũ nĩ atĩ ũkoretwo hana atĩa aca ndirĩ na ũru nĩ maũndũ marĩkũ ũthomete rĩu tondũ ihinda rĩaku nĩ ta rĩakinya rĩa kũrĩkĩrĩria ume thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ maũndũ marĩa gũkũ ũikarĩte ihinda rĩigana atĩa kuma rĩrĩa wokire gũkũ mĩeri 6 ũikarĩte mĩeri 6 nayo ũikarĩte gũkũ nĩ maũndũ marĩkũ ũthomete kuma rĩrĩa wokire gũkũ gũthoma thigara itinyuagwo mũgũka ndũrĩagwo no irio kũrĩa irio na rĩu rĩ nĩ wĩbangĩte wauma gũkũ rĩu nĩ ũtigĩte maũndũ macio ndigĩte maũndũ macio nĩ ũrĩrutaga wĩra wĩra nĩ ndĩrutaga o wothe ũrĩa woneka nĩ ũrĩa woneka ũngĩgakorwo ũtekũruta wĩra ũngĩkoneka ũtekũruta wĩra
kuoneka itakuruta wira ndingiona itakuruta wira kurikia gukia mundu ndagithiaga kanio kabarua karia konio no ndakwirire nginya muthi uyu ngodia turaga ni nduragwo ni githuri ndakwirire no maira maya mangi ndirutaga mothe gutiwira utangiruta uria ungioneka ungikoneka utekuruta wira kana utekuroka wira ri ukwenda ugekwo atia naho gucokio guku kahari undu ungi haya njiri njiri atia ni uri nyua kanini asa kiria hekite guti kindu ingitumira tona riu nditumagira ndatigire nditumagira guku iyo ngigatumira iyo ndungitume iyo unginyita ringi unyita na mahitia moru wi ndungindwarithia thiini to ti wira ndegete mbona ni ndute wira gwaku ugweta kwa ni uri mihuthagira ndiaca ndingimihũthĩra iyo ngikanyitwo huthirite kanyitwo ndingĩtĩkĩra kũhũthĩra ũngĩkanyitwo mũndũ we nĩ ndĩhithaga mũndũ rĩu akorwo nĩ kĩndũ ta gathigara gathigara gatirĩ formula bangi nĩyo kananĩtio kana tiguo bunda bangi ĩtio igananie nicio ciarĩ citingĩthũkia gathigara gatingĩgũthũkia gatingĩthũkia no rĩu kwao nĩ kwao na thĩna wa gĩthũri ona thigara ĩtakĩrĩ njega na gĩthũri ti njega na gĩthũri tondũ nĩ ũgũturwo nĩ gĩthũri ona no ndige angĩkorwo nyua thigara nĩ kũhenania nĩ mũrwaru gĩthũri ndĩ mũrwaru koragwo ndĩ mũrwaru gĩthũri nĩ ndĩ marũa makoragwo na mũkũrũ marũa ma kĩ ma gĩthũri ndagĩtarĩ augire wĩ mũrwaru kũ ndigatũre ngũ wĩra mũritũ ndigatũre tũhũrĩre mũkũrũ tũmũrie cia kũmũhũrĩra tũgũkĩonana nake ndirathiĩ ũmũthĩ rĩu rĩ wona uma gũkũ karitũ rĩ wona uma gũkũ rĩ utigirire ati kindu gitagwo thigara ndugeka atia kindu gitagwo njiri ndugeka atia kindu gitagwo bangi ndugeka atia kindu gitagwo muguka ndugeka atia kindu gitagwo njohi icio ti ndungika atia ungihuthira ucoke tuki handu hangi we ni urirutaga wira uria ungihota tiguo na ni uritukana na andu aria angi na ni turiukaga gukurora twina andu aguku smeki kuona uria ureka atia uraruta nia wira na maundu maria ureka atia na wira uria uraruta ni uririhagwo uti wira utari mundu atarihagwo anjia wira uguo ni turiendaga kuona nginyagia uria mbeca ciaku wigite nigetha woka guku ugoka ukariria andu angi aria tacio mundu gwitwo muini mweru arauga ugoka ukamera ona nie ndari kundu kuriku na ni ndagerire tiguo ukamera maundu ta macio ni ukuhota kurumirira mawatho macio nikuhota kurumirira biu nigurumirira uguo wauga na manama kaka ino ngatumagira riu thigara kagaida ikindu atumagira ari ona kurena muonanaga nake athire mawira indi tutiukwirie ni aguthie mawira-ini wana uraugire uthie nginyagio nae na kuma wira-ini asa na ku ndingĩamba guthie no haria ndarutagira haria niho ngucokio okay mugutwarwo riri kwa bunda kwathi kundu gwitagwate Konza. Uthio gake manyumba kuu mbeca tini uria gitumagira wa thukuma kana nĩ ciimba nigetha thukuma ciaku cia gwaka nyũmba yaku nĩtiguo no mere makuheage makonie kũu gwa kũrara muthi mukionaga manyũmba marĩa me kũu nĩ sawa ũratwarwo nĩ ciimba ũrathukumĩte cigana hĩndĩ ĩno ũrarutĩra gũkũ nĩ ndĩramberia gũthukuma sawa wĩthiĩ all the best sawa haya hiyo wega moja na ciimba uthii urute mawira ni thie ndute wira riu ri ungienda kwira atia mundu ta muini mweru uria utarikitie ihinda riake ni atiagirwo ni kwimenyerera ukitie mieri igana muini mweru ni mweri umwe na thiku ithano icio ti nyingĩ tondũ ohetwo ĩtatũ nĩ ĩtatũ okay anona we nĩwacemeirwo mũno niĩ ndohirwo 6 koguo nĩ abatiĩ kuongererwo ikinya igana ikinye 6 ikinye 6
Koguo nĩ abatie ukinyia 6. Nĩ 6. Ndukire Faica muongerere. Okay. Wendo ni undu wake na inyi maundu maingi. We ni wanyua njiri. We ni wanyua kioro nyumba. Na kioro kiri hau nja. Riu batugote yo ni yake. Kioro kiri hau. Kiete hatire kioro. Kaigirira muno tondu rathie. Ukamira kibuyu ati andu monage mai. Amiragira kibuyu. Maundu mariku uraheana nigetha ndikainoke. Akirinda ndamaikagia kioro. Yana ugacoka twa fenti na maundu ha maundu Katoigua ria arauga ate maiki maundu matwaragwo kioro ni gutukirwo ndatukirirwo na kwari na ngahi hanja utuku ndingiaumire. Ugika atia? Ugika atia? Muruge maigaga muromo-ini wa riri. Ndio. Muromo-ini wa riri. Ndio. Araiga muromo-ini wa riri. Riu mundu wothe akiuma riko ni aramona meha. Ate gwathiaga ta tutaririe kahuni. Gwathiaga atiriri. Kioro turu kirio haha kugiri. Mundu akaenfo agathi kioro no ndaga atige guthi nja ha kioro. To mundu ungi ni agucoka oke oneki. Magigita mau. Kawe wekaga atia? Mau bitigora turamukaniru maundu ta macio. Amiagira kibuyu. We ni wathia kumuhereria kioro giake? Ni ndathia kumuhereria kioro giake. Ngamuhe ni ngamuhatira kioro giake. We ni kigiatumaga wiki uguo? Nikurora ndari murwaru. Ni arikiririe bangi ku. We wameaga nyumba niki? Nikurora ndari murwaru malaria ndingire kuma. Kioro na ni hari uguo karemwo ni guthie. Karemwo ni guthie na mundu ni aremagwo agikurwara mundu angirwara malaria ni moru we. Ithe ndwatwara ningi ni mikora ya gutengeretio igua kaigua nja. Mikora ya tengeretie nja ringi nemone kuma. Ugika atia? Ngira mone kuma. Ukiuga wiki atia? Ngiuga njikare uguo. Ta mukanie mitugo yo weka honi. Ni aigua. Mukanie kiiguaga. Mundu athiaga kioro. Tondu nikio kioro gia kuhuthi. Nya kuhuthira. No ti gukigino akauga ti kioro ati ugathi handu ta haha na kioro kiri haha. Ugathikamia haha. No ngiro kumia kioro kiri. Ko betugo yo tibiega. Miega mitugo yo. Kaundu ka kuheriri gita muciari maundu moru ni kuga ginya muruki kana kamona maita macio na kiro ne kironeka ki haha maundu ta macio na kia mundu mugima maundu ta macio no magime gutigana ni ethambaga kuyoga asa ndukimwire horo wa gwithamba no ri thambaga wakinya mucio tori uri thamba ku yani uri ikara guku ni guguthi guikara mucio nguo ciake ni ahuraga ai ndiramona akihura nguo na Truth Fubari ndagiukire huko Truth Fubari guko ni maino kona ni ma mundu biu ki turu mangu no kini kimoi kona mauma yari no meire meha akioro ero kuwa wana mbere ya andu kimia reke arie ka ndeto story we nawe asa ndeto ciakwa njuru asa nike maundu maya mothe arakwa nigetha ucenjie maundu macio tukiria we tu ndirera ni mai ma mundu ni mai ma mundu ndoiko ni matukanaga na mangu magatuika na makwa Gua ndure ndora ugacirita kugia wira munene gucirita nugo kugia wira munene toro ni nyingi abohorere we ndiramwira abothikiririe ta mutare ndiramwira atiriri age na hero njega ta riu tuikaire handu haha andu ta nona no muikaranagia nao niguo kamoka gugucere riu ndungimahe kindu giko ta kiu ndirauga kia magigitama to bado no makioi iki magigi macio makuria matwara no kumacoka kumarehera ni makuraka nguo ndahuraga nguo bareka kuhura nguo niki nguo ni ndahuraga ni kuona tonaga mundu ari na giko tondu ni ndiramona ginya akinyitwo ni anene agutukiria ore mutuko turigaine na thigari sikimugira ri nyumba uri hana ri ndä kä hatå nä kuga atä na no yo araika we nä wonaga ni ukora kå kå rä kwä re gä ko ä rä wonaga
mundu hataga mwenye mwandiganĩrio muthi mũtikanatinde mũkĩngĩra rĩngĩ we ndũgatwenderie guoya wambe ũhorere ĩni ũtwarithio ũrĩa gũtwarithio mbohorere sawa reke twambe tuhe ũhoro mwandiga tondũ nĩ mweri ũngĩ ningĩ ngwambĩrĩria hinge mĩeri 8 mũtikanatinde mũkĩngĩra mũreke horere o gũkũ ndũgĩikare gũkũ ũrĩ ũrĩmwe tũkĩrĩkia ũhoro ũcio ka tũgĩtige aca mũndũ kũgĩra mũndũ nĩ kũgĩra mũndũ athiĩ akarute wĩra onwo wĩra wa onwo wĩra wake okorwo wĩra ndakũruta okorwo wĩra ndakũruta nĩ gũkũmenyeka maũndũ mũndũ ti mũho good na ithuĩ tũrĩ atĩrĩrĩ na ithuĩ nĩ gũgũtara tũragũtara na nĩkĩo kahũni araiga maũndũ marĩa ũtegũcoka gwĩka atĩa ta mũthikĩrĩrie abohorere no kuga atĩ tũtawa nĩ twakĩmbunda nĩ augĩte nĩ arĩheaga tũtawa ngĩruta wĩra kũu ndagĩtarĩ nĩ egũtiga tũkwamba gũgũtwara thibitarĩ kĩoro kĩu twenjire mũciĩ rĩ twenjire kĩoro nĩ tũgĩthondeka nĩ gĩa kũhũthĩrwo na njĩra ĩgwete yani ĩgiĩ mũndũ wothe agĩkorwo ena bata wake wa gũteithia nĩ mũtiga kũndiganĩria no tiĩtige kĩoro ũtuĩke atĩ ngũmĩrang'ania harĩa oke o mai marĩkũ kana mone nĩ mai na tiwe mũraikarania nake Waiga arĩ na gĩko nyũmba rĩu nyũmba ndangĩrekererio atĩ bamĩhake gĩko kanyũmba yahanaga atĩa yake nĩ nyũmba njega no akerekererie kũrekereria indo kũu cihũrĩte kũu ũguo thia cio takataka nĩ ta mborera mbũri ciĩ kũu iramĩra kũu thumu cienda gũkĩra kũu nyũmba na no kuo arakoma no ikuo araikara maũndũ ma mũthemba ũcio nĩmo tũtarenda nĩ ethambaga gwĩthamba aca bado wamwona ethambĩte karĩ na gĩko kĩhana atĩa kĩũru tondũ nĩ akĩgĩrwo nĩ ndĩramwona borere kĩende tũhe andũ ũrigwo nĩmo maikaraga nyũmba ĩyo ĩhana ũkora ona mbũri nĩ theru itakĩrĩ mana gĩa thumu nyũmba gwake thĩinĩ gĩkĩtwo nĩ mbũri na gathia ciothe yani gĩko gĩothe ndahataga ndakĩmagia na nja aikaraga nakĩo kũu thĩinĩ kuma rĩu ũbatiĩ kũhataga nyũmba aikara ĩkĩrĩa rĩ aikara ĩtheru abatiĩ gwĩthamba maita maigana oro mũthenya o daily kũringana na experience yake ũrĩa aikarĩte nguo ciake nĩ abatiĩ kũhũra gĩtanda nĩ arĩ nakĩo kũrĩa nĩ arĩ nakĩo kũrĩa haya rĩu njũrie ningĩ kĩũria kĩngĩ nĩ atĩrĩrĩ nĩ arugaga gwake ekũrugĩra kũ kũu nyũmba thĩinĩ igũrũ rĩa thumu-inĩ ũcio arĩ kariko ke haha mbũri ciĩ haha gĩtanda nakĩo nĩkĩo gĩkĩ ũguo tũikarĩte gĩtanda kĩu nĩ gĩtanda ũnona ũcio ũrĩa ikarĩte nũ wacinire mbũri ucina nĩ mbũri nĩ mwaki wa mundie ũkĩrũmbũka mũcio ũgĩcina nyũmba yothe na mbũri cirĩ kuo na ngũkũ igĩcinwo ũtacoka gwĩtũrwo nyama ndũkĩũrĩa nyama gũkũ mbũri nĩ iheire cihĩte ciothe atĩ ndũkĩũrĩa nyama gũkũ na mbũri nĩ iheire Karibu mũndũ ũcio nĩ mũndũ ena hakiri njega biũ ũramenya thogora wa kĩndũ kĩrĩkũ no hote kũnyita gabũri ta gaka gatware thoko kana akenderio kũu mũciĩ akamũhe mbeca baida ĩrĩa areka atĩ arenda tondũ nyama nĩ mwarĩire icinĩtwo nĩ mwaki ũcio ciacirĩire ithuĩ ciarĩ mbũri cigana arĩ mbũri ithatũ ikĩhĩa ciothe ĩ ngũkũ yakoretwo yaciara bado ĩ ngũkũ nĩ yahĩire nĩ mwarĩire ngũkũ twarĩire ngũkũ gaca ngũkũ ndiciakĩhire anga igĩthira ici cio ndiaciria ũkĩhĩa we arĩ kũ ndarĩ kũ mũciĩ niĩ ndarĩ toro rĩu mami no wanjĩraga hĩ mwaki nĩ ũmundire kwao gwakaritũ nyũmba rĩu rĩ ngiuma rĩ hatirĩ nginya nyũmba mbũri gũtirĩ twahoragĩrio mwaki nĩ neighbor ũguo no twacokire tũkĩũhoria rĩu nĩ abatiĩ gũcenjia nĩ abatiĩ gũcenjia maũndũ macio ti mega onake nĩ ũĩ ti me okorwo nĩ mega kũrĩ we rĩ lakini gũkĩmenya maũndũ marĩa agũikara we ngiuga atĩ igũrũ rĩa ũguo kahũni arauga karitũ macio maũndũ nĩ gũtiga nĩ ndigĩte kũnda na kũigĩrĩra wainũka nĩ ũgũcokia riko nyũmba riko rĩa riko mũndũ ndacokagia aheagwo irio tiohe irio iria irarugwo karĩa Naigua nĩ aramũtara wega nĩ aramũtara wega nĩ aharanaga na neighbors aca matiaharanaga ndaigua harania ciake na neighbor bangi nĩ endagia ĩyo nĩ njũĩ nĩ endagia tũrakĩnyitwo ndikĩrĩ o hau nĩ wamĩonire
Fagi ndimionete no nä rä igua ena customer nyingä maroka magiugunyä te atä nä guo menderio bagi no ona atä nyitwo nayo rä itåikana rä nä wanyitä two rä makå gä rä te rä nä makuonire na bagi nä manyitire na bagi niä no mbia ndaigire mbia ciringi 500 wathiä nä cio ngakå ne maheni ndanetwo ciarä 600 ciarä 600 na no cio ndanengerwo nä hendimeni ngä tigä ra hendimeni ngionengerwo nä hendimeni icio nä cio ndaigua kä arä na nä cio ndandä kithirie haha ici cio ngå neo ngä inå ka na iria ingä irio na cibå na cibå rä u nä wamå kania maå ndå mau maå ndå macio nä atigena nä twamå kanä tie rä rä a rä gä te kå inå ka itå tiamå kanä te akä aga kwä ka atä kå igua nä igue haha maå ndå ta macio ti mega ona å rä ngä rerwo maå ndå mau no wä tä kä rwo ona ithuä ona andå arä a mararå nake matigå gä kua ngoro nä magåkua ngoro tora mathima ngoma kone tarä ngoma ciothe wä nacio ũkonaga nĩ ngoma irakũhe ũhoro maũndũ monekete matarĩ mega atĩ nĩguo aramaikĩrĩte maũndũ marĩa ũguo ũramwĩra we athiĩ na kũrĩa ekue rĩu wega ethambe piũ na aheane na korwo na rũgano aheane rũgano rwake rwa mũtũrĩre wake kũrĩa aikaraga okorwo nĩ njera ũrĩa yamũtwaraga na mĩikarĩre yayo rĩu ũguo nĩguo agwĩka atĩa akorwo na rũgano rwa mũthemba tigana na ũhoro we ndirĩ na ũhoro ũkaheana history atä ndärarä kå na ndärarä å må ndå anga ndarä kä tie å yå Oigo ndendaga mũndũ akĩheane ũhoro wa ma ndendaga ũhoro ũcio nĩguo ũrĩ nĩ ũmenyekete nĩguo nyũmba ndakamĩtue atĩ o ũguo tarĩ kĩoro kana kũrera nyũmba theru na agĩrĩirwo nĩ gũkorwo ĩ theru ihingo ciothe ũguo ndakamĩingĩrie gĩko ndakamĩingĩria nĩ bagi ciake ĩno nĩ ndĩendagĩria bagi thondeka biacara yaku kando korwo na nyũmba ciake ũrahĩtania nacio good kamĩra ũkĩte rĩ we Jose mũndũ tondũ nĩ wĩikarĩte gũkũ rĩ we nĩ wĩrirĩte maũndũ marĩa mothe weka nginya kwĩrekereria nĩ wĩrirĩte tondũ rĩu aroneka arĩ mũtheru aroneka wĩ mũtheru aroneka wĩ mwega we nĩ ũraigua ngoro nĩ wĩrirĩte rĩu niĩ maũndũ macio tũrarĩ namo na hau kabere nĩ wamenya ũthaka nywĩrĩire ndamenyaga kerita nĩ nyonete change na ona hĩndĩ ĩrĩa hurũkĩte ndĩika handũ nĩ nyambagia kũriwaindi meciria ngona tũmaũndũ ndĩrarĩ natuo na hau ũguo gĩcagi kĩu gĩa gwitũ tũtirarĩ twagĩrĩru niĩ nĩ ndĩronaga twĩ twega tondũ ndagĩtinda ngĩgamba kambĩ tondũ nĩ ndĩkĩnyuire mũnyanga tĩri ngĩthekagia andũ kũu ngona tarĩ ũndũ mwega mũno ndĩreka no mwisho nĩ ndacokire ndona atĩ nĩ time ndatete chance nene mũno tondũ ona kũngĩrakinyire he mũndũ kũmbatara ahe wĩra wĩna mũtwe ndingĩrahekire wĩra tondũ niĩ wĩra wakwa ndĩrona nĩ kũbangaica kũu thoko ndakĩrwo ngue kamũrigo gaka ngakua cigana cia ngirathi ngaingĩra gũkinya hwaĩ-inĩ rĩ ndĩ mũnogu no ndirĩ kĩndũ secondary nĩ mawĩra ma gĩcagi ona nĩ ũgũthiĩ nĩ wĩna gakuo gatheru no ũgĩkinyia hwaĩ-inĩ ũhana ndoro rĩu nĩ ndĩrona kwĩna change na ngahoya Ngai mũno andeithie kiuma kũndũ gũkũ ngorwo ndĩ na maũndũ magĩrĩire na ndikanecirie ũhoro wa gũcoka naguo no ũndũ ũrĩa ũrangia mũno nĩ ũhoro wa bamĩrĩ tondũ acio mangĩcoka ngoro yakwa no yagagĩre na matirĩ haraya mũno na niĩ kũringana na ũrĩa kũrĩ japokuo korwo nĩ ciana rĩngĩ iragera thuma ici cia kwaragia na rĩu nona rĩu meka form 4 nĩu maramwĩrire rĩu matirĩ na kũrĩa Kinango me Kiambu
Iwa kahuni ramwe. Kuona to. Twakinyenya u. Na twana nĩ aciarire iria mwĩrĩte rĩihu hĩndĩ ũramwĩraga mũkĩngararia ndamerire rĩihu bunda rĩu ĩna twana tũna ĩna twana tũna Tũigana twa jamba. twanga tuothe nĩ twanga Rĩu ndeto ngona nĩ kwagĩra. No Jose mũndũ araiga atĩrĩrĩ Jimmy atĩ ngoro yake kĩrĩa angĩenda mũno rĩ nĩ family yake mangĩhota gũcokanĩrĩra hamwe nake atĩ achievement ĩrĩa ngĩigua nĩ achievete mũno nene mũno nĩ mũtumia wake na ciana ciake macoke gwake mũciĩ nĩgetha mahote gũikara o torĩa maikaraga na hau kabere no horo ũcio no kĩrĩ oro mwega no tũgũkĩgeria kwaria win 1 2 3 1 na wĩ ũguo mũtumia waku nĩ moragi nake hĩndĩ ndĩrarĩ gĩcagi tũraragia nĩaraburacaga thimũ ya magĩ ndarora ngona nĩwe onakorwo ndĩkĩrĩ ndĩtingateng'era mũno na hau ũguo gacopu-inĩ ngagũra kakĩrĩte tinarĩ kabĩte tũgakĩaria nĩekũnania mũno akanjĩra my dear kwana ũtariĩ ye onake ndarĩ akua ngoro nĩ niĩ ona ndarĩ anjiga ona ndarĩ anjiga handũ haraihu ũngĩona mũtumia nĩararekereria nginya ciana mũgakĩrithia baba wanyu kĩndũ kĩrĩa aiguaga thini na kĩndũ kĩrĩa nyonaga nĩ gĩtũmaga aigue na thoni nĩ tondũ nĩagĩire mwana ũngĩ nyume na sheria za ndoa nani seniokire Saborere we. nĩ tũraria ũhoro wa andũ aya na ngũtiga indo nyingĩ tondũ nginya iratũ wa maya njia kũnjia ndacitigire ofici hena nginya ofici ĩna iratũ ciakwa na mbeca ciakwa wona mbura tũkareke ndige indo ciakwa Aya reke Faiza akũbangagĩre cigũthondekagwo Faiza mũthondekagĩre ciume indo ciake mbeca na iratũ Kerutu ketucoke harĩa tucoke ndoa-inĩ kinyume na sheria atĩ gwathire atĩa akĩgĩa mwana ũngĩ kinyume na sheria ũndũ ũcio we nowe ahũrĩire my sister thimũ na akĩmwĩra nĩ akĩtanahĩirwo na kana kangĩ no rastly nĩ twagĩcokire tũkĩaria na ngĩmwĩra hau hatirĩ thĩna mwana ti rũngũ no mwega onake rĩ no ndĩmwĩtĩkĩrĩte marĩ onake ona no wega tondũ agĩire kana gaka na ndirĩ kana gaka rĩu ngĩmwĩra hatirĩ na thĩna na ndakaigua ũcio arĩ thĩna kũnjokerera we mwatigana wagĩte kana kangĩ handũ we no ona tiga ta ũguo ona ndirĩ ndagĩa mwana na nja ona ndĩ mwanake ndirĩ mwana ũngiuma na njĩra ũguo auga niĩ ndĩithe no tũkuga andũ akĩhĩtũkagĩra kũndũ gwĩtũkĩra ndĩrahĩtũkagĩra ye ti kinyume na sheria no akĩrĩ kinyume na sheria za ndoa no vega rĩu ndiakĩikarĩte kuma mwatigana nake ndũrathiĩ nja ya kĩhiko ndaiguire ngoro yakwa yaritũha tondũ agũtigire wĩ hari mahututi kwanza andigire na njĩra ndingĩkũoyaga ũhoro ndacinda kwarĩ ta rĩu nĩ ta ira ndahethũka barora gũkĩra kabenci ta gaka ũguo ngĩaga kũrĩkia rĩu hwainĩ ũcio ndakĩmwĩkĩra ndamweire boro-inĩ ngĩthiĩ kũrĩkia ngĩrĩkia kĩndũ gĩthaa gĩa thaa 4 rĩu ngĩcoka mũciĩ niĩ ndakoria ona nĩndoete kĩraĩ na ngambia gwĩthamba karia kau ĩtagwo nyacoe ngĩcoka ngĩona nyũmba ĩno karĩa atĩa ya change ũguo na harĩa harĩa metha ĩrĩa nĩyo igagĩrwo indo cia riko-inĩ ngiuma nja gũcema ngĩona gũtirĩ indo nja cikĩigĩtwo no kome gũthiĩte rũĩ rĩu ndĩraigirie na hau ũguo thĩinĩ ngĩkora hihi gũkũ gũtirĩ anara no ndoire ikinya rĩmwe tũrĩega na irumu no mũrango ndacokirie ngĩruta ngũbia ngĩturia maru hau mũrango-inĩ ngĩra Ngai angĩkorwo nyina wa ciana ciakwa andiga nĩ ũndũ wa mathĩna ũhe indo na angĩkorwo andiga nĩ ũndũ wa ũrimũ ũhe ũgĩra ngiuga amen
kuga emeni ndacamũkire thiĩte gwa Chang'a ndĩkĩheirwo balance ĩrĩa ndĩratigĩtie na nĩo ngũrehagĩra tũgĩthiĩ na mbere mũtũrĩre njoke thiĩ na kũu kware-inĩ ndarĩ maĩ mahiũ rĩu kuma hĩndĩ ĩyo ndirĩ ndamona maitho kwa maitho no hĩndĩ mamu wao mũnini erĩga gũkua nĩ ndathiĩte mathiko na hau kariũa no thutha ũcio nĩ ahũrĩire thimũ akĩnjĩra nĩ anyonaga ndĩ kũu mathiko-inĩ tondũ marĩ na andũ aingĩ mũno na monanagio na mabibi tondũ andũ marĩ aingĩ mũno na nĩ kũndũ kwĩna ihũrũrũka rĩu arĩa me kũrĩa rũgongo igũrũ rĩu meroragĩra bibi rĩrĩa mathiko marathiĩ na mbere rĩu na akĩnjĩra ũguo na kũu mathiko-inĩ we mũtionanire tũtionanire no nĩ tuonanire na ciana nĩ tuonanire na ciana ithatũ ũrĩa mũkũrũ na ũrĩa umĩte thutha yani ũrĩa maumanĩte thutha na ithatũ ũrĩa mũnini no tuonanire rĩu nona nĩ anjĩrire nĩ anyonire kũu no ndangĩahotire kuma harĩa arĩ tondũ Festere nĩwe wahingũragĩra mũhunjia agĩthiĩ gwĩkĩra gĩthii niĩ nĩ anyonaga harĩa ndarĩ hau rũgongo igũrũ okay ningĩ ngwĩciria kĩroto kĩa mũndũ wothe nĩ gũcokana na family yake na nĩ tũkũgeria kũmwarĩria nĩgetha tũkĩigue kana nĩ egũkĩrespond na tũkĩhoya Ngai atĩ maũndũ mothe nĩ megũkĩagĩra no ũrahoya niĩ nĩ thiĩte na mbere na kũhoya irathĩrĩria kũhoya Ngai witũ nĩ egũcokia mahoya na maũndũ mothe nĩ mekwagĩra mwanake nĩ akinye ihinda rĩake rĩa gũgĩthiĩ mwanake nĩ akinyĩrĩra hĩndĩ finally mwanake Faiza nĩ agũtwĩtĩra anake harĩa ũguo amaugĩre ũhoro nĩgetha akĩmaugĩre ũhoro rĩu Karitũ ũngĩenda kwĩra atĩa andũ a gũkũ SMEC nĩ ũndũ ũrĩa mũkoretwo mũikaranĩtie ũrĩa makoretwo makũmenyerete ũrĩa igithanagio na kinyaga hau meke atĩa moke gũkũ maugĩre ũhoro ndĩmaugĩre ũhoro atĩa nĩngũmageithia kemoke maugĩre ũhoro gũkũ maugĩre ũhoro sawa agakũhe maũndũ moru nĩgetha ũtuĩke wa kũndiganĩria ndĩratigwo ithe ti andũ ũraugĩra ũhoro rĩu rĩ injumra ũngĩenda kwĩra andũ atĩa tondũ ihinda rĩaku nĩ rĩakinya na nĩ ũkoretwo gũkũ andũ aya makoretwo makũmenyereirie andũ arĩa marakũrugagĩra gũkũ andũ arĩa maramũthomithagia gũkũ yakũgũya bũcere akũmahe mĩcene moke maheane ndeto itarĩ njega ndeto bunda ona ciaheanwo ũthikĩrĩrie tuwe no hatirĩ oho ĩni ũngĩenda kugĩra andũ ũhoro atĩa ingĩmera nao matindĩke cioho wega ũmaugĩre ũhoro maũndũ makwa moru mũndũ thiĩ harĩa kahũni tehera we maugĩre ũhoro mere nĩ warĩkĩrĩria Karibuni sana. Umaugĩre ũhoro umere nĩ wakĩrĩkĩrĩria we party ya karibu sana bro karibu sana umere nĩ warĩkĩrĩria kĩ karibu sana sasa gaka nĩ gaki ngoragwo mũsoja na mwarimũ wa kauti ugaga always be prepared always be prepared always be prepared for anything scout motto you don't understand na go via daga bagwo ndagire gwĩbanga ija waki wa gwĩbanga mbere ke ũndigĩre mũtũrĩre maica mabanga gaka nĩ gaki mũnene witũ gaka nĩ karĩrĩ ndagĩka practice bora nĩ ndiĩkaga theory ndĩ mũnyo ũno wanjaithia ndanyota tindakwarĩria wanyota ndaigua ndang'ara hanini nyuaga maĩ mũno always be prepared ndaigua thiraga tropical no nĩ wega
Riu aka uikarara koguo. Aka riu nitaka kamojez. Kamojez. Kaka nitaka kamojez, jezi. Ame. Muri tuko gatia? Uthiga hero. Murega jezi. Murega jezi. Ni abundithirie. Tu ni kamojez. No ndi mwari mwathi kauti. Makiambiria na primary. Okay. No. Riu under na depression. Dina waku urari ki? Depression. Since 2020. But since 2020. Yeah, since 2020. Since coronavirus. Yeah. Early 2019, I was a perfect man. I was jovial. Here I am now. But due to treatment and medication of rehab and Madare, I've been to Madare since January, since that March. But I relapsed because it was emotional, not physical, not mental. But I know the mentality is the one that controls everything. So, okuga tu ni thimu no na kuiganira. Wokire gukuri? Wokire ma April 8. April 8. Nuonete ngurani? Wewe Stephanie. Ulikuwa nikikuja. Nilikuwa aje mbona ndeza? Ulikuwa was? Azini nilikuwa na psychosis. Na mania, hyperactiveness. Sio mimi, but nyakini kujicontrol. I was using drugs and substances. So, my cause si bangi juu, mimi sikuwa navuta bangi sana. Yangu ndio nasema ni kubel. Baki? Hapo mbeki kiasi hapo. But now you can say you are good, you're perfect. I'm perfect. Like, even Karito knows I'm perfect. Akugaja Karito. Neguo. Ate todo igatia. Ado gatia. Algo ni perfect tie. Okay, manisa ulikuga atia ku. Ni kugo ugo. No anyita. Ndanyita. Wanyita. Mugeni. Absalimia wageni wetu pia. We have a new host. Naitwa Isaac Job. Kuja hapa hivi last tuko. Nani mpika mwezi mmoja, waambie hivi. Mwezi mmoja tu hapa. Ndio stress. Kujimanage, aga management hizo nini. Aga management, stress nini? Na kutojieleza. Sikuwa naambia watu wangu shida yangu ni hivi. But the moment nilikuja, nilikuwa mbaya. Amekuwa kini mentor. Wow. Huyu. Yeah. Wewe ni mentor. Okay. Nikaanza kutulia huko. Nashukuru. Leo hana atia? Ndaigwa desa wale. Ni uraigwa POV ni improvete. Most rero ikara de nyiko gurugo ndirakena muno. Uko already narata maragia. We could do environment conducive nake. Kodo kwa huko. Okay. Tande gwetekera. Tekera maundu mothe magathie na raini. Then iraturehe point ira ira gwatiriri ati aratari ociraga nao ri ni matumagwo twike kindu. Like what he is saying ari gatiri ati riu ndari na andu maramugia ndarahuthira indu iria arahuthagira gukorwo guku ndari na andu maramugia right. Na nona riu arauga mundu uria uramuteithia ri ni uyu no uramumenta ni uramuteithiriria kwi no ndutiteiri maire ikumo. Andu hau ndatindangirira bana murimu ni oi ndatindangirira guku for the last 2 weeks ngipita huko ndio riu ndio na kaifati huko ndio kono riu ndatekerire na ngiona enyewe aciari moka haho uguo makinyona nginya makirira nikona trist change ndari muru ndahanaga uru kaundoro kanini wathietie ate nigetha ukinye hau nira kwathire 2023 rude mucie biashara de mucie ruma minaji tondu ndaikara muroro ugo nginya muroro ngo ngithie gwito moja umathenia ndiga nyumba nikuo watwanagira TikTok ndakonagira TikTok ku ati daru bezi ya jamba kuria jamba bangi ngiambia kumenywa wega biu biashara rutone yathira kondo kadurire muno kono gwatumia bia maundu macio stress anger irritation okay na riu woka guku ukaigua andu angi nao mena maundu mara improve ukaigua environment ya gane njega kana ona ukaigua angi mena makirite mena maundu maingi ona gukira
Okay. Hinya wa Ngai. Hinya wa Ngai. Tareke ngũria atiriri. Kwĩ mũndũ tawe wĩ mũrorongo mũthĩ kana wĩ Athi River wĩna kũu na rĩngĩ ahana tawe ũrĩa waiguaga ũgĩũka kana ũrĩa ona experience we ũngĩmwĩra atĩa? Kwamba kwĩtĩkĩra nĩkĩo kĩndũ kĩa bata mũno. Wambe wĩtĩkĩre ũguo nĩguo gwathiĩ. Wĩhure iho kĩu. No focus. Wĩtĩkĩre atĩ ndĩna thĩna na nĩ gwathiĩ okorwo ndũngĩhota wĩtĩkĩra wĩ nyika ũcarie ũteithio. Okay. Okay. Do you think we should encourage others? Sana. As for me, me hata before ni canceliwe, nilikuwa nishajikubali mimi ni counselor wa maisha yangu. So I had to train myself being like a counselor of my life. So when at least when I see someone is going astray, I can learn and how to manage his condition because I've been through that condition. Bohole no turaturenya na yudio. Thikiriria counselor. Thikiriria counselor. Thikiriria counselor. I can maneuver through these struggles of life and I know maisha ni milima na mabonde. Nimeenda Ngong Hill nikatembea, nimeenda Longonot nikatembea, nimeenda Thompson Fall nikatembea, nimeenda na Nyuki Fairmount Hotel nikadance na Waiguru 2019. This is when it started from 2019, 20. Around March, they told me it was bipolar. Then kwenda Madhara kwa naimia schizophrenia. So I was like confused, but I had to know. I knew I would get my treatment from a rehab counseling center. They know what they do. So I decided not to be a counselor. I had to volunteer to be counseled. So when I'm counseled, I will have a certificate now that can adhere to my condition and what I studied driving, fire extinguishing, St. John ambulance. Kore urutite wira? Yeah. But most of all, I'm an active event planner. Okay. Murehere gatio nake. Murehere gatio haha. I deal with Ni ogukuhete marwa. Amaithi haria. Kana ikare haria tugwite. I deal with event planning. And so I know how events show ground. I was raised in Nairobi show. Jamhuri grounds. Okay. But I knew there was something wrong with my family, which was alcoholism. Okay. Which my father was actually. That's why I'm here because of my father. To show him that if nimetambua hii milima yote, nimekuona vile ulikuwa unakaa kunywa pombe na vile umenilea, sitaki kulea mtoto wangu hivi kama wewe. Sasa kupiga bibi yangu kama ulikuwa unapiga mama yangu. Hadi to the point akaenda Saudi Arabia 2014. Akaniacha nikiwa 14 years niangalie mzae. Mtoto watu last born, nifulie babangu nguo, nipike, nasoma saa ngapi nikapata hii high school. But kutoka na hii sikuichukulia kama ati ni kitu mzito, but iliniuma juu I failed my father because alinilipia school fees nisome. So nikajiambia mbona nipeleke ng'ombe nyingine shule sasa kukomesha ng'ombe nyingine. So hiyo nikajiwekea nikamwambia achana na mimi. Sasa last born kako mimi niko na ID. Sasa kwanza nifunzwe na dunia kidogo hesabu. Nikashika hesabu ya logarithms, matrices ya mtorire huyo. Hivyo taku understand nikajua maisha ni hivi. Kuachilia tu unaona unaona. So I had my depression 2020, 2021, 2023, 2024, 2025. But my addiction was not all those drugs. My addiction was masturbation. Ndio usiza uzee. Niza kujitakia. Lakini nilijikubali hiyo condition nilikuwa nayo. Nikaendelea nikasema nikamwambia babangu nimepambana na yangu. Sasa nikuonesha venye pombe inafanya. Ushaikuwa na familia? Mimi nilikuwa na girlfriend. Tulikuwa vizuri. Lakini nilinyang'anywa na mwana NYS. Sasa mimi ni scout. Wanaweza kajiona anajipiga kifua na ataweza na yeye. Mimi na shida kwa ni wengi sana. Lakini kama mimi sababu pili nataka kutafuta. Hauna mtafuta kwa Mungu. Kanyenyekea nikajifunga sifanye kitu yoyote. Sasa ni kule. Kazi yangu event planning, mabouncing castle, mameshuha, mani hizo. Nika meditate. Nikavuta dika sigara. Kiza mawazo. Lakini unisikuwa addict. Niko naenda like don't abuse. Just use before a certain of time. I've helped you. Tell my advantages. Also tell my disadvantages. So I can know I have some learning skills in me to adapt, change, motivate, cultivate. I did agriculture. Good. Rĩu rĩ mwanake ũyũ nĩ kũinũka arainuka
ino ndukimaugire horo ni ngumwira muikarie thayo no ngucia koko ndutera ciuke na guku cio turagicingiria ngari nawe no asira ciothe no uthie turore kana watige kindu no thie kurore tuthie tha ici tige nayo twambe tuthie we serious tajukiria ogo we njira guthi tuthie njira guthi atigerie tondu ne ndigetie uri theigo. Okay, thank you. Tugacokia ngatho cia mwanya muno. I think now no Jimmy no kurekeria tuguthie. Thank you so much and all the best. Na ni jugu kunu gukwagira. And you this can is very encouraging by the way. This is very encouraging. Kuigua the improvement of this. Improvement no kuigua ne hariria gucenjia. Rekeria uketumente anduni. Rewe ni ukuhota kwariria andu aingi ona kundu turaubire ko kara mathamirie marathi kundu kundu. Okay. I'm good. Sergeant ni guthie turathie ndagikoro imwe tu. Okay. Ikaroro haha. Muno. Karibu sana. Asante. Niagire uniform igi. Niagire uniform igi. Ikiria. Promotion iraumire guko. Tokururia. Iraukire riu guko. Promotion ino ngorani eno newe ngirari nayo niki? Kwihindira ri guku. Riu ino ri. Ni Senior Sergeant Major. Senior Sergeant Major. Ndio. Area ngirari. Ni iguru ria cibu. Muno. Cibu ikire kuraya muno. Cibu ni mundu wa gicagi. We wi kurio. It's okay sir. It's okay. Thank you. No cibu ni maruta wira mwega. Mwana kyo. Is a very disciplined man. A very good man in the future nene muno. Ndenda andikwe muthigari. Ni abati athie atuike muthigari. Ni. Nya kuruta wira. Uyu ri. Ni ramya ni Gen Z. Erika heho. Tutampanga. Sawa. Okay, thank you. Mheshimiwa. Thank you. Rei ndwire tukita kuyira karitu na twagikora rindu gikinyite karibu sana. Ni kurikia turarikiriria hari uguo. Tiende twagiuka. Jimmy we no do na sergeant. Atwa tumire congratulations. Tondu tutiagitigite Senior Sergeant Major. Congratulations. Rewe ni mundu munene muno. Doctor Rewe andu kimenya ni Doctor Major Senior Sergeant kana Doctor Senior Sergeant Major. Kana Major Doctor Senior Sergeant Major Doctor. Wajagiriria rank. Ukathie Doctor. Moses Kimenchu. Riu kwanirira horo wa thirikari. Doctor Tio araria mbere. Araria Major. Ikarikiria Doctor. Hau ni otukwanjiriria. Ni ndona haya andikitwo Dr. Moses Kimenchu HSC Kenya Police Service. HSC ni end of state commendation. So thank you muno. Arakonia we nduri nayo. HSC the head. Naona toraji. Inya mwire muraheana guku ni nyumba 10. Mimi nashukuru sana. Karibu. Na pia nashukuru Smeki family. Na pia nilienda course ya miezi 6. Nindathire ngirikia. Ndarikirie mweri 29 of May. Na nashukuru sana. Tikaundu kanini. Kosi ino ri andu nimekuiyaga. Watu wanaweza kufa. Na ni kosi ngumu lakini tulienda tukamaliza. Nilikuwa nashikilia kitengo cha ushauri. Lira wera waigea muno na ukaritwa nawaambia hapana, we will make it. Tulia, we will make it. Hivyo sasa nimekuwa nikiongea na wao, fanya a lot of empowerment, mentorship na tukamaliza. Na wale staff wangu niliwacha hapa, nashukuru sana. Dama korire marugamite wega na makirikia. Koguo no kasoba chapa kazi turathie na mbere. Hiyo niyo program. Okay. Thank you so much, asante sana. Tukwendete utugeithio ro uguo na tukwire riu karitu ni twakirikiriria. Riu ndo tuthie nake Jimmy. Tugukite kuoya mundu gwitwo Karitu. Atambe tucokia ngatho ni undu uria mumerete wega muno. Na ni agukitia kiugagira andu aria makoretwo nao guku uhoro.
amwe nĩ tacio ũraigua makiuga they have really improved. They have a very interesting story ya mũndũ okire kĩrĩa kĩamũrehire na kĩoro ũguo na aya angĩ othe ũrona aya mũkĩrĩ nao gũkũ ambere tũkĩmũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa training effort ĩrĩa mũrahe andũ aya na support ĩrĩa mũrahe andũ aya we really appreciate. Karito twamurehire guku ari in a bad condition, very bad condition. Mundu gwitwo Kahuni the same. Now of course we have been here long enough. Tuonete mundu agoka position ino akiuma guku ndungiciria niwe ni mundu totally improved, totally changed. Gwitwo gucokeria ngatho ni undu wa wira ucio mukoretwo mukiruta wega. By the ni wega andu uria moko muthi andu mahata gwiciria no Karito koragwo guku guku kwina andu maumite mawira-ini civil servant guku kwina kwana madagitari mokite a whole doctor na thaisi mundu araretwo ni wakiri kuma kuria Runda, wakiri kuma Runda thaisi many people kuri andu aingi muno na hari kaundu na neke gwetio gutondu sergeant ndangihota kwigwetera reke tumugwetere ari ithio. First and foremost, ni ukuona mundu gwitwo Karito na ari angi ona gakorwo ni ume guku tuge for instance twambe twaririria andu twambe twari specifically mundu ukite ni undu wa addiction mainly ta ya njohi na kigiothe iri affectaga liver na njira nene muno ona gakorwo ni ume guku ona atuike ni amba gucokerera he mieri 3 ini nirikurite ringi na nirihonete ona gakorwo ni athia acokerere up to there by the way no amba kweherera haria mieri 3 no amba wehera hari organization yaku nyingi muno ingikorwo ni irathukite na organization ni ciekate ni cia improve na ni cia cenjia ni ukuona mundu urari na thina wa depression kana urari na stress for 3 months kana makiria ni eherera kuri arari stabilize ambia na peace of mind oka kundu kungiamba gucenjeria oka ugareke njikare kundu kungi ngurani aithikiriria andu angi acamania na andu angi ona agia na realization ya ngurani muno so no ega cooperate ugo tondu rimwe ni nyonaga andu tamaroraga end game kana mundu ucio ni ahonire piu aiko we ni ugeragia gutiga cukari ukare mu uremete cukari no na indo ingi tangigwetwo ha urenda gutiga cukari niki gratuma mundu eciria ati no utige indo hard drugs na substance utuike ati no ustigio ati oro rimwe it is not that easy so no ega ku appreciate ati riro na mieri 3 igika atiri no ega ku appreciate ati Karito atiriri ugitigirira dana yo pesa cia kwaitia kwitete indo na ningukongorera na oro wa bia ngukongorera niki urare mukatani saba sitaheo rito gugiuketa gukia mwana kioyo nigetha tuthi tuone ni twamwira mawatho mothe ni twamwira athie na kuria twauga turikaga ate ndiriaga gukuruta wira no akeri indo ni wahingithia indo nyingi muno mundu ukahonokithia mundu ndahonokithagia mundu kagira tone mbeca cia kura atumira na ni wandikitwo kune buta itu uranyandika weta indo iria wahingirwo uranyandika tuiri twa mahuti no uhingire turia tuhana nguo eno uyu andage kiinuka we mboga ikari o guku we tuirio twaki kireka ndikari uguo marenda acha tuirio turi kurauga tuiri twa mahuti turia tuhana nguo eno we watuona ati tuirio twa mahuti mura twitawa atia mira twinaki mira timiega ni ndigane nayo gaka sergeant gaka nigetha warie nako atiriri uguo we ni ta kuga we ndutigite piu ni ndigite ndiutai noko tangatha ndatangatha ni ndigite buda ndigite uga ni gucokera ndigicokera no kwaria ngwara taike tucokera niki na ki wahingwo ringi ria mbere wahingwo ki gutiga wira guthigara muguka bangi ni indo ciothe ni uthomithitwo indo icio ciothe thomithitio uhoro wa gutiga na no atigire kana bado no atigire ndatigire riu wira ni ukuruta wira ni nguruta koguo zaine file yaku zaine file yaku eto ndo sainire ni ndasainire ugo saina ringi no asa ai handu ngujuriria hau ni undu wa tareke to confirm ringi sergeant ari haha sawa ndo kindu ta mbeca ciako ni ngina magana mana
mbeca nĩ ũkũnengerwo nĩ ngũkongerera sawa tareke unengera nini ni nguaga ngima haha ngorwo ndina mbeca ciakwa mũhuko atirĩ ciakwa atirĩ thĩna nĩ ciakwa ti cia mũndũ ũngĩ kana inengerwo bunda aca nĩ ikũnengerwo tondũ nĩ ciakwa ni mbeca mũndũ ikare nacio ciake aca ke ngue arĩ niĩ ke ngue arĩ niĩ rĩu rĩ Karitũ rĩ bwana Moyeshe ũrĩa kũthia ai kĩndũ andũ matamenya kĩtagwa midlife crisis midlife crisis ni kama ile ya the prodigal not the prodigal son ile ya prodigal son yes na mũndũ ũrĩa atũmĩtwo Nineve ũrĩa etagwo Jona so ai andũ mũndũ akinyaga agakinyia kĩndũ gĩtagwa midlife crisis mũndũ wothe no atumia ayũkaga at the age of 40 to 50 years nĩ ogona mutumia nĩgo wĩgagua andũ makiuga atĩ life start at 40 but kwa mama that the time that now they are very very fertile na mendaga maũndũ maingĩ nĩyo ĩtagwo midlife crisis rĩu Karitũ yaukire tene yake mũndũ rũme wothe atũragia ena midlife crisis no ĩtiokaga na igenya kiarĩkio rĩara no ĩtiokaga yũkaga tene na nĩ okay atiĩ nĩ hinge ũguo wĩna midlife crisis rĩu yũkaga tene indo igwo ĩtagwo atĩa ndauga midin classic Karitũ nĩramenya mũndũ ũyũ nĩ comedian no rĩrĩ nĩ mũndũ mwega mũno ũkaora imagine if were it not to bring Karitũ here Thaicirĩ no korwo pengine angelikuwa amefungwa njera Angejera akiohetwo miaka 10 saa hii angelikuwa pengine anakula tu chakula na angelikuwa na uhuru sasa saa hii kama Karitũ rĩrĩ waumĩra no no igua urauga mbeca nĩ njega wauma haha wathiĩ na sponsor ũyũ waku wathiĩ kũrĩa wathiĩ ruta wĩra nĩguo ngũruta wĩra na simeki tũtirainga mĩrango nĩ mĩhingũre nĩ raigua we wathiĩ warĩa kũruta ũrĩa kwagĩrĩte nĩ ũgũka gũkũ haha nĩkũ nĩ mũciĩ nĩ raigua na nĩ tũgũka kũu tutakuja mahali unaenda kufanya kazi turenda rĩu ũthiĩ ng'ambo nĩ raigua ũthiĩ mũrĩmo ũthiĩ ũthomithie andũ kũu ũhoro wa drugs nĩ kĩndũ kĩega aca ti kĩndũ kĩega atĩ ti kĩndũ kĩega tondũ wa rĩrĩ mũndũ orani ngũgũtua cira ngakĩoneka ta itakĩrĩ na raiti ciakwa ngĩaga kwaria mũndũ angĩnyitwo ũngĩnyita mũndũ na bangi nĩguo angĩrehwo kũndũ kũrĩkũ ta gũkũ no tanyitĩtwo nayo ũngĩkĩrehwo gũkũ atĩa rĩu aca rĩ ndakũria rĩrĩ gũthiĩ kũrĩa mũrĩmo gũthomithia andũ ũhoro wa drugs matige nĩ kĩndũ kĩega nĩ ũrenda ũhoro harĩa rĩu rĩ kiugĩre andũ aku ũhoro rũgama wĩre andũ tondũ gũthiĩ ndĩrathiĩ kĩrutĩirwo mbeca nĩ mũnene mbeca ndĩnacio nimewahi kukundanganya nĩwandanganya tondũ ndũnete na iratũ iria ndũruta iratũ itariganĩre anga ndũgũthiĩ rĩu nĩ agũthiĩ very excited and anxiety ĩkarwo ĩrĩ disorder ĩtagwo anxiety disorder yeah it's also a disorder ĩkarwo ĩ mũrimũ haya borũgame harĩ ũguo ugira andũ aku ũhoro arata marakwa mwĩnao hau rũgama ikarathi maugire wĩ hau ũguo ũhoro rĩu nĩwe tũthikĩrĩirie rĩu arĩria andũ rĩu njethithi gũkĩamba gũgĩkũra gũkĩherera marima hanini harĩa ũru marima nĩkĩ aca rĩu ti gũkĩherera marima hanini nĩgetha ngĩcoke na kũrĩa hanini kana tiguo nĩkĩ wathiĩ gwĩka kĩ gũthiĩ ndakĩrĩkirie kĩoho ndiohetwo mĩeri 6 rĩu wathiĩ gwĩka kĩ ndathiĩ kũruta wĩra okay wahĩtia kũu gwĩkĩo atĩa wahĩtia ndahĩtie kũu
ndingĩhĩtia gũtirĩ mahĩtia ndĩhĩtagia mũndũ ũrĩa ndangĩhĩtia mahĩtia ũrĩa werũ ũkũrutĩra wĩra waku haha okay nĩ sawa rĩu nĩ mũgũthiĩ na karitũ atirĩ thĩna nĩ mũgũthiĩ na karitũ fairo yake nĩ ndacainire ana ndawa rĩu ndanyunyaga kĩndũ kĩrĩa ekaga nĩ that ũguo rĩu ana dada hũthagĩra nĩ heagwo rũcinĩ heagwo kanini tu ona mũkahe nĩgetha ngahota wĩra tũrĩa aheagwo ũrorete mũndũ ũyũ rĩ nĩũrona guoko gũkũ nĩũrona haha kũndũ gũkũ kwahana ta mbiro nĩũramenya mbere tene gũkũ kwahana ta mbiro gũkũ kwairĩte biũ na kuchomeka huku sababu ya bangi miraa mbaki na hebu imagine huyu jamaa alikuwa anasema hawezi akawacha na ndio huyu buda era mundu waku cigo cia mwisho nigetha turikiririe riu ri twamenya wathi wira nĩrathiĩ wĩra na gũtirĩ ndawa nderwo sergeant uga gũtirĩ ndawa asa ndũkanyimithie ndawa hĩrĩ heagwo rũcinĩ hĩndĩ heagwo rũcinĩ eka ndawa aheaga nĩ ũndũ wa depression eka ndawa nyoro rũcinĩ no nĩ egũthira nĩko heagwo we nĩ ũhĩ ndikanjĩte ndagĩtarĩ nĩgetha ataranie sawa mborere watũmana tũrĩa twa white mborere rĩu rĩ tongorera ndawa njikare nacio na ni ndute ngũrutĩre wĩra wega ndaigua waheo mawatho ma kĩndũ kĩrĩa ũtarĩ hũthagĩra uga nĩ kĩ na kĩ nĩgetha tũhinge atĩrĩrĩ nĩ arandindĩka mũno tũirio tũrĩa wangũrĩire nĩ arakinyũkia ndeni no twathi na kũmenya nĩ atĩa twa mahuti tũrĩa wangũrĩire nĩgetha ũndehe gũkũ ĩ twangũrĩire ngĩcoka ngĩthiĩ kĩrĩra-inĩ no rĩu rĩ tũu ngĩiguire nĩ mwarĩkane na ci ũndũ ũkũnyua rĩngĩ mena karanga nĩ tũtawa ndĩheagwo tũtawa tũkarũgamia kanuthu kagima nĩko heagwo kagima na mũtumia waku athire ku aca heagwo ngima nĩ ndagĩtarĩ njĩte ndagĩtarĩ sawa ingĩeta ndagĩtarĩ haha nĩgetha ataranĩria heagwo twĩrĩ kwanja heagwo twĩrĩ ya vitameni na gakosimo kau vitameni ũtarĩ na vitameni nĩ heagwo mwĩre mwana witũ mwĩre nĩ heagwo tũtawa tũu rĩu rĩ mũtumia waku athire ku mũtumia rĩu ti gũkĩnjethera mũgũkĩnjethera ndarĩuĩndie gĩcoka na mũciĩ mũnjethera o mũthenya nĩ mũnjethere atĩrĩrĩ ũrĩa warĩtie nake harĩa athire atĩ nderĩtwo atĩrĩrĩ ndioya wa maitha tondũ nĩ aheirwo kana arehwo ũrenda wa maitha thank you tugacokia ngatho cia mwari mũno tũkĩte kũigĩra tũrakwenda ihinda rĩaku rĩa kũigĩra na mũciĩ rĩu promito sergeant rĩu nĩ ũhoro wĩgiĩ promito atĩ angĩkorwo wĩna kĩea gĩaku na nĩwenda gwakĩrwo nĩ promito wathi gwa promito maũndũ maku nĩ very settled rĩu nĩ tũkũnengera makoretwo makĩhanda over nyũmba iria marĩkĩtie nacio akĩrĩ haha ũguo na angĩkorwo wĩ hau ũguo nĩ ũtũraga wĩna kĩea na ndũrĩ waka we nĩ ũtendaga gwaka promito marakwĩra nĩ ihinda rĩaku rĩa gwaka na ũrabatara gwĩkorwo ũndũ mũndũ tu ũhingũre kĩndũ gĩtagwo construction account wahingũra construction account ĩyo nĩ njĩra ĩmwe ya kũnyitana na promito wambie gũcibu mbeca ciaku angĩkorwo na 30%. Promito mekaga atĩa mũndũ oro wothe nĩ arĩ itanya rĩa gwaka o mũndũ o wothe either nĩ perimeter wall either nĩ mwako wa mbĩrĩrio kĩa kũrĩkĩrĩria either nĩ renda kuma gwa gũkombora ũthiĩ gwaku mũndũ wothe nĩ arĩ itanya angĩkorwo nĩ itanya rĩu rĩ ũthiaga gwa promito wathi gwa promito ũkamenya nyenda gwaka rũthingo nyenda gwaka nyũmba nĩ hena nyũmba ndambĩrĩrie gĩa kũrĩkĩrĩria promito makwĩraga atĩrĩrĩ nyũmba ĩyo ũrenda twake rĩ ũngĩenda twake hana atĩa kamatarĩria kwa tũkĩra na ũrĩa kũmatarĩria rĩ nĩguo megũthondeka bill of quantities atĩ nyũmba yaku rĩ ĩngĩ cost mbeca cigana ũna mwarĩkia kũmenya nyũmba yaku ĩngĩ cost million kwa mũhiano milioni 10 kana milioni 3 rĩ makwĩra ũtũhe 30% watũhe 30% na magofandi 70% ici 70% rĩ ũrĩrĩhaga oro kahora wĩ hau na ũthiĩ na mbere na ũkombora na ningĩ nĩ ũgũrĩte kĩara na wendaga gũkorwo gĩaka can you imagine rent ĩrĩa ũkoragwo ũkĩrĩha landlord waku no ũthiĩ gwa promito ũmere wenda gwaka nyũmba ĩno mwĩke mathabu nao ũrĩhage na ningĩ ũrabatara kuongerera kĩndũ kĩnini thutha wa mĩaka igana ũna nyũmba ĩkorwo ĩ yaku tũraiga atĩa wĩ hau na nyũmba yaku nĩ wakire na ũkĩrega kũrĩkĩrĩria ũthiĩ gwa promito kĩea gĩaku no wende kĩrigwo ũthiĩ gwa promito solution yothe nĩ gũthiĩ gwa promito no rĩrĩ njĩra ĩmwe ya kũnyitana na promito no gwĩkorwo ũndũ mũthũ tu ũhingũre kĩndũ gĩtagwo construction account ĩta njĩra ĩmwe ya kuoya wĩna itanya rĩa gũgaka wahingũra construction account ona ĩkorwo na 30% ya mbeca iria tũraiga haha
kuma inde twambirie kwĩrohorĩgie Promito nĩ ũngĩcivĩte 30% nĩ mangĩambĩrĩrie mwako waku. Oya namba ĩno hũre nĩ hinya mũno 0729506506 nĩgetha ũkorwo ũkĩaranĩria Promito na waranĩrie hamwe nao. No aya ũkorwo ũkĩnyita Jimmy no acio ũkũhũrĩra thimũ nĩ megũtarĩria mũtaratara ũrĩa ũgũthiĩ nĩgetha ũkorwo ũkĩgena gwaku nĩgetha kĩroto gĩaku gĩtuĩke gĩa gũkorwo gĩkinyanĩra. Thank you so much CEO. Thank you. Mwanake rĩu nĩke akĩrĩkĩrĩrie Sergeant tũkwenda gũcokia ngatho cia manyamũ nĩ twagũtigĩra kahũni. Okay. Na nĩ twagũtigĩra Mũini mwerũ na kansura o toko ona wao nĩ tũkwenda na njogu ona ũrĩ tũthange mũtiga gũtorohera maũndũ areka abe ikarero gore mweri ũmwe ũthĩra wake ro kũhũra thimũ ndarĩ waingĩ aca ndarĩ ndongi nĩ disability. Thank you Jibiro ndokuga Asha thank you very much turikara tukimambitaga uria Karito tuguthi na Sergeant ndino next week tuguthi tugathi kugeithia Karito na kuria next week no tuthi na Sergeant nigetha akione mwanake wake uria ara behave na akione kana ari kindu aratumira kana ki kana andu oro uguo na muhuko wake ndaigua no uma ndage tuhoere nigetha turikirerie mbeca nini ni ukunengerwo mbeca bohoe oya ni ngukunengerwo kondu kuneo ni ngukwendia kwa ni ngina magana mana sawa na ni ngukongera ukweho 2,000 iguheo 2,000 sawa no raigua riu maundu ni magirira ni ni ngunengerwo njikare nacio turaga hikuraga gate ino ndona no atara wega turaga gate ni tuhoithie ni ni ngunengerwo njikare na mbeca icio nigetha tuthie na thank you very much Karito ni uguo riu thank you very much okay hoithie uga thank you very much thank you very much haya hoithie Arĩngĩ mothe twagucokeria ngatho kĩo twahoya na twetĩkia Mwathani mokire gũtũgeithia kĩo twahoya mũthabarĩ-inĩ wa ũmũthĩ tũteithie wega mĩtino ya barabara kĩo twahoya tũngĩkinyithania wega na ngumano wa goci nĩ ciaku kĩo twahoya na twetĩkia amen amen. Thank you so much gũcokia ngatho cia mwanya mũno twĩrere hĩndĩ ĩngĩ nĩ wega. Thank you. Paris Wanjiko Kamau. I'm a Kenyan born, a Kenyan citizen. But I don't live around. I was introduced by my friend Bena to Promito because she couldn't understand my problems. Yes. And I met Promito members who listened to my cry. And now from there, this is what you have done for me. And I'm so happy. I'm so happy. Yeah. And I'm ready to introduce my friends. Yeah. A very good experience, and you guys, you give me all the updates. Yes. Actually, even before I get it from the one I normally ask, it's already on my phone, and I get each and everything you are doing, the updates and what you have done, and I'm so happy for that. Okay. Come and talk to Promito. Yes. Promito, however you are, whatever you have, they are listening to you, and whenever whatever you have is what they start your project with. Nafuraha sana kwa vile sasa imefika wakati sasa napewa kifunguo ya nyumba yangu. Yes. Na hii nyumba imejengwa katika kiasi gani, muda wa kiasi gani? Wamejenga katika muda wa miezi 4. Na sijakuwa na stress, sijafunga kazi yangu ati nikae hapa niwaangalie. Nimefurahia sana. Na project manager alikuwa anakupatia shida yote? Project manager yeye ndio amenifurahisha sana juu ya hii kitu yote sababu mimi nikifungua store na nini hanisubui, nimewaonyesha maji ndio ile ya kunywa ya kujenga na kila kitu. Sasa yeye tunaonana tu jioni saa ile wanaenda wafanyakazi wakienda na mimi narudi naangalia namuuliza maswali akiwa peke yake. Kwa hivyo hatujasubuana na yeye. Ridhika sana na kazi. Nimeridhika sana.